Nĩkĩ ũrageria gwĩka? Tuko live, eh? Okay, kila kitu iko sawa. Oh, aya. Nini ũcio ndĩreyona TV-inĩ? Eh, thank you, thank you. Ũyũ wauga twakĩria matawa ũmũthĩ. Maya ma gũkũ thutha. Eh. Ni sawa. Karibuni, karibuni sana sana. Tuko hapa siku ya leo tukiwa na Mr. Rusho. Andũ nĩ mambia gũka. Eh, nĩmokĩte kidogo kidogo. Eh. Ĩni tũmeterere kana tũthiĩ na mbere? Hmm? Hmm? No twĩke atĩrĩrĩ. Ĩ, no mokĩte mokĩte ĩ. Oh. Haya, Ruth Kesh. Ruth Kesh, asante sana. Be Eunice blessed. Njuguna, Be blessed. waingĩra live tũmenyithie. Eunice Njuguna, James Mugo, Samuel Weru, Patricia Medic, mũndũ ũgwĩtwo Crown of Wisdom, Smiling Cherry, Elizabeth Blosmos. Elizabeth Kamimi. Ehe. Karimi Karimi. Nĩ Elizabeth That's Karimi. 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 Thank you, thank you. Stasha Wangui. Nĩ Anastasia ndigakorwo thanjie gũthoma. Na twĩ live thaa ici watu. Giri giri tuko tuned rĩu rĩu. Yes. Nona twathoma message icio icio iroka ũguo. Eh. Nĩ marete nĩ maugaga nĩ gũ premium rĩu nĩ Ah. makuona nĩ matwĩ live. Eh. Live live. Eh, producer, nä ndĩrenda namba citũ hau na maũndũ mothe marĩa magĩrĩirwo gũkorwo meho i. Eh, Triza in from Kasarani, Jambi Lucy tuned, patient, eh, patient Hortensia. Aya, tũrakinya nginya kũrĩa gũtarĩ bara. Esther kũ? Eh, tũrakinya nginya kũndũ gũtarĩ bara. Nĩkũ gũtarĩ bara? Yani ũgakora rĩu kũndũ bara ti ithondekerwo nĩ twakinya. Atĩa? Nĩ twathiĩ already nĩ tũronwo. Twĩ diaspora thaa ici as we are speaking. Tũraruga nginya iria. The Unique Sofa Sound TV, thayũ thayũ, Salome Mwangari, Smiling Cherry Blossoms, Lucy Johnsons, Anwa. Anwa Rũhiũ. Thayũ thayũ Switzerland, nona mũndũ gwĩtwo Msoe Switzerland. The Trumpet Sound TV. Yes. Simona Rusho, tuko ndani. Hilda Mwaura, karibuni sana, karibuni sana. Tune satellite. Eh, Eh, eh? Seattle. Oh, Ti eh. satellite. We nĩ kĩ? Kĩ kĩratũmũhũthie mũndũ wĩ Seattle mũndũ? Eh, Satellite. Hilda Mwaura Team e Seattle. Germany. Team Germany. Rusho nĩ aronwo, Rusho anga ndaronwo. Kikuyu. Producer. Eh, ndironwo ndironwo ndĩambĩtie eh, ndiĩkĩrĩte ndirĩ ndĩrekĩra cati. Oh, Reke njĩkĩre ndũrĩ cati. ũronwo. Reke njĩkĩre cati, reke njĩkĩre cati. Eh, tune from Saudi. Eh. Hey, Mbosso. Triza Karaita, Medrin Kabura, Anastasia Wangoi, Life is Spiritual, Wahome, God Na Favored Kathibi, Daughter, Edward Wakabi, Ann Warino, Kathibie Georgia. Kathibie Georgia. Ũmenye Georgia ti gũkũ. Nĩ ũguo? Eh, weta gwĩciria nĩ George. Eh, Weta gwĩciria. Tĩkĩ tũrĩ kũrerwo thirĩ George. Hena Anjũkire. Matha, Salome Anjũkire Wangari. gũkũ kĩrĩa raibu. Nĩkĩ? Ona nikanginyire. Gũtigĩte itarĩ. Oh, ũgũtigĩte ũtarĩ kuo? Rĩu nĩwakĩona wĩ kuo. Nĩ ndathana wekĩrwo. Nakuru. Aya, Njoro. Nginya Njoro. Eh, aya. Umuthi ni one and one tuned from Rongai, mũndũ gwĩtwo Dishon Riri, Lucy Mathenge, karibuni sana. Thank you. Karibuni sana. Thank you. Tũhe kwĩ kwambĩrĩria na ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ ngwĩciria nĩ kũhiũ leo ni kumoto. Leo ni kidogo. Leo leteni mo, leteni leteni maji. Leteni maji? Maji baridi. Nyambe ngude maĩ. Haya, twĩna Lucy Mathenge, Grace G, Maria Karoki. No no nĩ serious nĩ kĩrĩa nĩ raibu. Eh, Hmm? Lois Njoroge, Esther, The Unique Sofa Sound ĩyo nĩ ngũthomete rĩngĩ. Watho nĩguo cabi ya ũthamaki. Shalom shalom mũrũ wa baba. Shalom. Eh. Haya, watho nĩguo cabi ya ũthamaki. Haya, nĩ mũndũ ũreĩta ũguo. Rĩu ũngĩmwĩra gũtirĩ watho angĩka atĩa ma? No ũkomerie. Angĩringithia thĩ. Yeah? Angĩkorwo ũcio nginya areĩta. Ona gũkĩrĩ mũndũ ugaga wĩta tiga he mũndũ wĩtaga watho wa Musa. Tiga ũguo rĩu endaga kũrakaria andũ biũ ngoja ndaugaga kĩ auga wa Musa nĩgetha arakarie andũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩguo Ta njĩra rĩu ĩtaga. mũndũ ta ũcio mwĩrĩte gũtirĩ watho. Ai, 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 ai. Nĩ agũkũmeria wĩ muoyo. Mhm. Rusho, today you look relax. See you last time. Eh, Last time wanga nĩ wakĩrĩ na guoya. Kũrĩa ndauma no rĩrĩa kwĩrĩte show iria ndekĩte. By the way, wĩkĩte show inya. Mm. Okay. Eh. No, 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 no aingĩrĩtie. Arabu ndekĩte arabu nda arabu nda eh, bado nda arabu kũringana ũrĩa wanjĩtire ira ndarĩ mũtu. Eh. Ngĩkiuga ndĩyũmĩrĩrie tondũ kĩrĩa Ũngĩaririe cia kĩroho. nĩcio iticio ndakĩrĩire. Eh. Ĩni. Haya, producer. Mwĩrĩ ndĩ. He maũndũ ndĩrenda kwamba gũtangatha hanini tũtanambĩrĩria. Ũrenda Kila gũtangatha kitu iko mĩgũnda? sawa ĩĩ. Ngai, O mũgũnda wa hanini. thabatũ, oh sawa. Aya, ndiagĩrĩirwo gũtangatha Mũgũnda wa thabatũ. thabatũ, Ngai mwathani. Rĩu ũrenda nĩwamenya gĩbindi gĩkĩ ũmenye nĩ sponsored. Yo. Ingĩaga gũtangatha Na ũngĩona wakati kĩa niĩ matanakie njiki kĩndũ. ũngĩona kĩarengwo we wĩkĩrĩa we nĩ ndĩrakũhost. Mm. Eh, mwĩtĩkĩre tu ndĩmũtangathĩre broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing tũtanambĩrĩria ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Eh, nĩguo tũkorwo tũthiĩte wega nĩgetha tũgakĩhota gwĩka maũndũ maya maita maingĩ. Ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti ici ciĩ harĩa handũ hetagwo Kithioko. Wahĩtũka Kithioko ũthiĩ handũ hetagwo kwa Muthũs, just few minutes from Matu town. Na Kithioko nĩ ngwĩraga nĩ taũni nene mũno mũno mũno. Taũni ya Kithioko kũndũ kũrĩa nĩkuo cereals ciumaga, by the way. Cereals nyingĩ iria muonaga gũkũ cikĩendio gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ ciumaga Kithioko. Ũguo ngakũrehera tũburoti twega mũno twĩ hau. Tũburoti tũtũ ndĩrakwenderia ciringi 130,000, na nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica cia handũ hau, na nĩ ũrona nginya taũni ya handũ harĩa cirĩ. Kũndũ kũu nĩ ũrona kwĩna mathukuru, kwĩna maũndũ mothe marĩa marabatarania ũigithia-inĩ wa mĩgũnda. Na mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara, ũkomeire bara, ũkomeire barabara, na barabara ĩyo mũrona Ũhoro ũcio ona nĩ ĩyo wa ma. barabara ĩyo Ũhoro barabara ũcio nĩ wa ma. ũramĩona, nona barabara ĩyo ũrona hau ya tĩri Eh. yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩtwo rami, no harĩa maũndũ mathiaga ũguo makadirĩ ndiũĩ nĩkĩ gwathire na mbere. Ĩno nĩ Garissa Road ũrona haha. Kuma Garissa Road no ndagĩka nini mũno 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 ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Broti icio nĩ ciringi 130,000 andũ arĩa makũgũra cash, na mũndũ ũkwenda kũrĩha o kahora nĩ ciringi 150,000. Ũigĩrĩre deposit ya ciringi 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũngĩkĩenda ũhoro makĩria, ũngĩkĩenda gũtũmĩrwo mapu, ũngĩkĩenda kwaranĩria na ithuĩ, hena namba ĩyo ũrona hau ya thimũ 0715 99 9909, kana ndĩmiuge 0715 999 909. Ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkũgĩra na broti ĩyo, kana ona niĩ no ũhũre na 0724 333 313. Na ndirĩ na broti nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩratangathire mũgũnda ũcio haha nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakorirwo me interested, kwanza maigua ũhutĩtie barabara ĩyo na mũgũnda ũcio ũhutĩtie taũni ĩyo ĩ hau mbere. Ũguo nĩ handũ hega mũno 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 makĩria. Bara ĩyo nĩyo ĩyo na nĩ ĩrekĩrwo rami ĩyo tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna rami. So ndũgagĩkome hau ũkore mĩgũnda nĩ ĩthirire. Rĩu rĩ he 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 ndĩrenda tũingĩre rĩu mũthenya wa Gũcokia ciũria. Mm. He mũndũ ũrauga ũguo? Anastasia. Nĩ Anastasia. Mm. Igakorwo ngĩthoma indo ciakwa Wangũi, Eh. ngĩthoma rĩrĩa ndĩramenya Wangũi. Actually ona ũmũthĩ rĩ, Mm. ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũria rĩ, Mm. tũkĩũrio rĩ, Mm. no tũgũcokia imwe Na na iria ĩĩ, tũkũhota, ĩtiguo? ĩĩ. Nĩ tũgũcokia iria tũkũhotia, tũkũhota. Tũkũhota ĩ. Na ona mũndũ ũkwenda gũtũhũrĩra thimũ orie kĩũria no atũhũrĩre. Namba cia thimũ citikĩrĩ hau ũguo Ĩtiguo? ahũre. Ĩni. Ĩĩ. 0724 33 3313. No mũtigakĩambe kũhũra thaa ici, mũreke twambe tũthiange. Na ona mũndũ ahũra thimũ tũrĩmũheaga kĩndũ ndagĩka ĩmwe akaria kana akame comment kana akoria Koguo kĩũria. tũkuma kĩndũ thaa ikũmi ũguo tũgũkorwo Ona tumĩte. tũngĩrara haha na nĩ Thaa ikũmi tũgũkorwo tumĩte ũguo. nĩ kĩrĩra tũraheana rĩ, Ĩĩ. na ithuĩ to kĩrĩa. Ĩĩ na niĩ ndoka ndĩ mũhũnu. Woka wĩ mũhũnu? Ndĩ mũthĩ ndĩ mũhũnu. Niĩ nĩũĩ kũrĩa nyuma? Eh. Ĩ ndũrakĩmenya? No ndwarĩa. Kĩ? No ethondeka hanini. O hanini nĩwarũgamĩrĩra kidogo. Okay. Nĩ ndona. Nĩ ũkũgeithia eroreri aitũ. Ĩĩ mwĩ thayũ? Mm. Niĩ ndĩ thayũ na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta maũndũ maingĩ, na nĩngwenda tondũ ti mbara ĩ, nĩngwenda andũ matege gũtũ wega Mhm. makanyita. Mm. Rĩrĩa tũraheana ũhoro to Simon tũthiaga tũkĩheanaga ũhoro nginya bara Okay. matũra kwa matũra, nĩtwĩraga andũ nĩ ũbatiĩ kũria kĩũria tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũroria kĩũria nĩguo ũkoragwo ũkĩnyita. Nĩguo. Ona ndũkaugĩrĩrie atĩ nĩ twaria wega, Mm. aca, Mhm. ũria kĩũria nĩgetha Nĩguo. tũkorwo tũkĩmenya haha na haha nĩ hatwarũga, Nĩguo. Nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria tondũ rĩrĩ Mm. Simon kwĩna thĩna. Nĩkĩ? Ngai nĩ ũndũ ũrĩa yani ũndũ ũrĩa watinda ũndũ ũtindĩte ũkĩngia ĩ Mm. thikũ cigana ũna ũguo ĩ Mhm. Yani nĩ kwĩyũria ndĩreyũria atĩrĩrĩ, yani haha nĩ tũka haha tũkaria nawe ũhoro na ngona mũndũ wa komenti tatanathikĩria video ĩyo, ĩtarĩ video ĩyo yauma, ũnyite wega, Oh, titauma video-inĩ ĩyo nĩguo kũringana na ũrĩa eka atĩa. Kũringana na ũrĩa comment. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ta imagine Bibilia kuma rĩrĩa yandĩkirwo, ũnjĩre mũndũ ũcio kana no ũhote kũmĩthoma ataũkwo. Mũndũ ũtaranyita ũrĩa tũraria na tũtiraria na Tũraria haha ũũ na ti kwandĩka tũrandĩkĩra andũ atĩ uge atĩ nĩ anga nĩ gĩthũngũ ndũnataũkwo. Tũraria, yani tũraria na rũthiomi rwaku. Na Tarĩu tũtiraria tarĩu kuga atĩ kwa mũhiano tũkauga atĩ mandĩko marĩa mahutĩtio nĩ Paũlũ atĩ nĩ kuma Act, ũkona mũndũ arauga ĩ, ũkona na andũ aingĩ, ũkona mũndũ akĩndũmĩra, aca we ndũranyita. Act yandĩkĩtwo nĩ Luka kana ithuĩ tukwaragia ũhoro wa kwandĩkwo. Ũka kũhutio. Ĩni kũrĩa arĩ, ĩ harĩa arĩ mabuku marĩa arĩ, ĩ mena ũhoro wake. Nĩguo. Nĩ kuma kũ? Kuma Act. ibuku rĩa Act. Ngaigua rĩrĩ, ĩ ibuku rĩa Act rĩandĩkirwo nĩ Nĩ Luka. Ni- Dr. Luke. Tũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ tĩ mahoya, tũtibatiĩ kũhoera in public place, koguo tũrarĩria ũhoro wa place. Ningĩ ũgacoka kũigua ĩ nĩ ũtabatiĩ kũhoya kaingĩ. Niĩ ngũragia na ndikwaragia ũhoro wa time, ngwaragia ũhoro wa kĩ? Specific place. Tingwaragia ũhoro wa mahinda, ngwaragia ũhoro wa nĩ ha. Oh. No rĩu nĩ mũndũ ũranjokeria njĩra ngauga Bibilia nĩ ĩrĩ anja igĩrĩ. Ngauga atĩ mũndũrũme tuge nĩ abatiĩ kwĩhumbĩra mũtwe, na ngauga atĩ nĩ kũrĩ rĩandĩko thĩinĩ wa Korinitho riugaga ndũkehumbĩre. Nĩguo. Ũkona mũndũ andũmĩra Akauga. uciki akandũmĩra, Ehe. na rĩandĩko rĩu nĩ ndarĩgweta, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩ mũndũ ũcio nĩ tũranyitana. Nĩwona rĩu nĩ ngoretwo ngĩrora ũguo ngona nĩ twĩ na thĩna mũingĩ, Nĩguo. na mũndũ angĩkorwo ndangĩũka ndangĩnyita ũguo wega, atĩ ndĩroiga ũguo mũndũ andaragĩria ũrĩa itanoiga, mũndũ ũcio ona ndabatiĩ kũhutia Bibilia. Na mĩa thĩna wĩha. Ngũhe ngerekano. Ũmenye rĩu ĩ nĩũĩ hena andũ matabatiĩ kwaria ũhoro wa Ngai. Nĩkĩ? Ĩ. Ũhoro wa Ngai atakĩrĩ wa mũndũ na nĩ wa Ngai ũrakĩaga kwaria. Ĩ kwĩ andũ matabatiĩ kwaria. Nĩkĩ? Ĩ ũhoro wa Ngai. Why? Na nĩ ahunjia a thikũ ici. Matibatiĩ kwaria ũhoro wa Ngai. Ĩ matibatiĩ. Nũ Ngũhe- nũ ũbatiĩ kwaria? Yani nĩ ũkwenda ngũkundie ũhoro ũcio wega na gaciko ta kana. Kuma Njoro ĩ, wakinya Njoro harĩa, yani harĩa Njoro taũni ĩ, harĩa center, tũmĩta center ka? Njoro center ũguo. Tũmĩte center, tũtige kũmĩta taũni ndĩgeke atĩ. Harĩa Njoro ĩ, harĩa ha Kanjũri, harĩa ha Ceci, hau nĩ harĩ kĩmũhunguru kiumĩte hau gĩkaumĩrĩra Nairobi. Gĩkaumĩrĩra Naikuru taũni. Kĩmũhunguru? Ĩ. Nĩ we korwo nĩ wakwĩrire korwo wagera. Ũnyite wega. Rĩu nĩ twathiĩ twera andũ a Mũrang'a ũguo. Ũnyite wega. Twathiĩ twera atĩ andũ a Mũrang'a. Nĩ harĩ kĩmũhunguru kiumĩte Njoro gĩkaumĩrĩra Naikuru. Gĩkaumĩrĩra Naikuru harĩa mũthigiti-inĩ. Na nĩho magaidi mageraga ũũ. Makaumĩra mũthigiti. Mekĩrĩte makanjũ. Wona? No wegerie gũcamĩrĩria. Ona he hĩndĩ ĩngĩ twacemanĩtie namo ũguo. O hĩndĩ macomoka. Makuĩte mĩcinga ũũ na nduthũki. Wanyita? Na niĩ ngiuga Jesus. Ngĩhotana. Nona? Nĩ wathiĩ wera andũ Mũrang'a. Story ĩyo yagĩa cama ĩ. Na mauga nĩguo. No ngĩhota gũteithũra ũhoro ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithũra ũhoro ũcio rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa waumire naguo. Kana ũrĩa, kana mũndũ wa Njoro. Mũndũ wa Njoro. Ĩĩ nĩ ma. Mũndũ wa Njoro Nĩ mũndũ- ũrĩa wĩ handũ hau. Andũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio no tũteithũranwo nĩ mũndũ wa Malindi. Atĩa ũĩ atĩa? Ona wagĩkĩra mũhũri ahunjia mabatiĩ gũkira kĩ? Nĩkĩ? Nyita wega. Kuma kĩambĩrĩria tuge nyita wega. Wa mbere nũ? Bin, yani nũ wa mbere thĩinĩ wa ũhoro? Wa mbere atĩa? Nũ wa mbere? Nĩ Ngai. Ngai. Ngai tuge wa mbere thĩinĩ wa ũhoro. Ngai ĩ, e wa mbere ĩ. Gũka ũguo Musa gũthiĩ, atĩ Ibrahimu, Musa, anabii, gũka ũguo kwĩ Jesu, gũthiĩ kũrĩa atũmwo nginya Paũlũ na ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩ. Andũ acio othe igana kwa igana nĩ a watho. Maumanĩte na watho. Abe nyite ũguo. Nĩ au? Nĩ a watho. Maumanĩte na kĩ? Watho. Mũndũ akararie. Andũ acio othe manakorwo rĩmwe nĩ product ya, nĩ product ya, ona ti manakorwo nĩ product ya watho. Ũngĩ prove ũguo atĩa? Andũ othe matũmagwo ta rĩu anabii mokaga teke twanjie harĩa he Ngai. Nĩ product ya watho atĩrĩrĩ, atĩ Ngai we mwenyewe thutha wa kũruta wĩra thikũ 3 we mwenyewe nĩ ahurũkire ya 7. Koguo anakorwo wa kĩ maũndũ-inĩ macio nwanyita, nĩ ũmwe wa arĩa manakorwo watho-inĩ. Musa ĩ ndarĩ na mawatho. Anabii matiroka kwĩra andũ macoke watho-inĩ. Nĩguo katiguo ndũmĩrĩri ĩhana. Jesu ndokaga gwa Jesu arua thikũ cigana, thikũ akaigana Kĩu ti gĩkwao. Nĩ ũrĩa marutĩtwo. Ti ũrĩa atĩrĩrĩ, ka ndĩũria atĩrĩrĩ, Ayahudi ĩ, kana Isiraeli ĩ, nĩ maruaga matanerwo nĩ Ngai? Ndiũĩ. Matiaruaga. Rĩu ũngĩcoka ũte, nĩ andũ mendaga gũthondeka nĩkĩo gĩkwao nĩgetha mahũthĩrĩrie. Ka Ibrahimu, mbere ya Ibrahimu kwaruagwo nĩ Isiraeli. By the way, gũtiaruagwo. Na rĩu ĩ, no arehe irua rĩu. Nĩ Ngai. Rĩacoka atĩ aretanio na atĩ nĩ Ayahudi. No rĩu Paũlũ akiugĩte kũrua na kwaga kũrua na ũndũ ũmwe. Rĩu naguo, rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩrenda gũkwerethera. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, Paũlũ nĩ mũkĩ? Nĩ mũ- Nĩ Mũyahudi. Ũguo nĩ aruĩte. Nĩ wa watho. Kũrua nĩ thikũ 8. Nwanyita? Andũ aya othe marehete ũhoro thĩinĩ wa Bibilia ĩ ng'ima, kũrĩa gũcenjia na kũrĩa gũtarĩ gũcenjia, kũrĩa kwarĩtie ũhoro wa watho na kũrĩa kugĩte kũreganĩte na ũhoro wa watho. Guothe andũ ayo nĩ product ya watho. Nĩguo. Othe nĩ product ya watho. Na ndiũĩ kana he mũndũ ũgũbinga. Mũthĩ ambassador Kim Kim ndarĩ haha nĩ angĩaria. Rĩu no menye rĩu niĩ ndingĩhota gwĩka atĩ kwaria mũno. Ũguo rĩ, ũkwendaga kuga atĩa? Mũhunjia wega. ũtararũmĩrĩra watho kana? Aca, tigana na mũhunjia ũtararũmĩrĩra, tũtikinyĩte kũu. Angĩkorwo andũ acio ĩ, no ũngĩhota kũmenya maheni mangĩingĩra? Atĩ angĩkorwo? No ũngĩhota, angĩkorwo andũ acio othe nĩguo mahana ĩ, andũ othe nĩ a watho ĩ, no ũngĩhota kũmenya kana gũtaũra ũhoro ũrĩa wĩ haha Bibilia-inĩ ĩno? Nĩ mũndũ wa watho peke yake. Mau mangĩ, mũndũ ũngĩ othe nĩ matũhũhũ. What do you mean? Ta ndoria atĩrĩrĩ, no ũngĩhota kuga gũtirĩ bara yumĩte mũhunguru, yumĩte Njoro ũkaumĩra Naikuru? No ũngĩhota? Nĩ mũndũ wĩ Njoro. Nĩ mũndũ wa Malawi, nĩkĩ aroiga? Ndangĩhota kwaria. No aririe ndeto cia kũigua. Arakũria matũhũhũ. Anyita? Na ngĩenda kũmenya, na ũngĩenda gũkorwo atĩ no warie ũhoro ũcio nama, No ũthire no kũrĩa ũthire Njoro. Na agĩtuĩka onawe ũmwe wa Njoro. Na wagĩtuĩka ũguo. Nĩ mũndũ wothe wanakorwo Njoro nĩ ũngĩhota kũheana rũgano rũrĩkũ? Rũu. Nĩ twanyitana? Koguo ĩ, no ũngĩhota kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ watho, nĩ wathirire kana ndwathirire? Nĩ mũndũ wĩ watho-inĩ. Nĩ mũndũ wanakorwo tuge e watho-inĩ kana e watho-inĩ. Nĩ twanyitana? Tiugage atĩ watho woigaga. Watho woigaga wĩ kũ? Warĩ kũ we ũkiuga ũguo? Nĩ kũ woigaga? Woigaga ũguo nĩ? Nĩ rĩ? Ti gũgĩthoma wathomire. Atĩ heragwo. Ta rĩu kũria atĩrĩrĩ, Jesu angĩkorwo nĩ Jesu we mwenyewe ndaroka kauga atĩ mwerĩtwo watho-inĩ, arera andũ arĩa merĩtwo. Rĩu we ũterĩtwo ĩ, nĩ makĩ magũrũ ũraikia hau. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria. Ndũria atĩrĩrĩ, we nĩwe ũrerwo ũhoro ũcio? We ũhoro ũcio ũrakũhusu kĩ? Nanyita? Koguo atĩrĩrĩ, ũnyite wega. Mũndũ aragia ndeto cia kwene. Mũndũ aragia ndeto ciakwa? Cia kwao. Cia kwao. Kĩnyite wega. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthurania maũndũ maya mandĩkĩtwo haha, nĩ mũndũ wĩ watho-inĩ. Hatirĩ ũngĩ, ũnyite wega. Hatirĩ ũngĩ. Nĩ tondũ andũ acio othe nĩ a watho, arĩa othe marĩtie maũndũ macio. Na magĩrĩrĩtie na gĩkĩro kĩa watho, ti kĩa wĩtĩkio. Nyita wega. Nĩgetha maũndũ maya mathũkanio, Roman Empire yahũthĩrire andũ a watho, tondũ mũndũ ũngĩ ndangĩahotire. Ndangĩahotire gũthũkia. Nĩ ũranyita? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire. Gũkĩhũthĩrwo mũndũ o wa watho. Mũndũ wa watho ũrĩa ũĩ mĩini ya atĩrĩrĩ, ingĩkona nona nona nĩguo ngona muoyo, ingĩkona nona nona ndikona. Na nĩkĩo gĩthomo kĩa Illuminati wambaga gũbundithio ma. Atĩ ma? Ĩĩ, wamba wĩragwo ma. Ũmenye ma. Ũmenyaga ma biũ. Wacoka rĩrĩ, rĩu wakinya gũkũ ũgakorwo nĩ ũracenjia. No ũgakorwo nĩ ũĩ ma. Ndigonyita. Rĩu ĩ, ta nyita wega, koguo nĩ andũ arĩkũ qualified kwarĩrĩria ũhoro ũcio? Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, ona tũgĩthoma haha, hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha, mũhunjia nĩ erĩga kuga atĩ Ayahudi nĩo matuĩtwo mahunjie thĩ yothe. Ũguo Ayahudi. Nĩguo. Okay. Nĩo mehokeirwo. No rĩu ĩ, andũ magethondeka nĩ maremirwo, no matiaremirwo, tondũ andũ aya magĩthiĩ kũheana ũhoro ĩ, mũkamokĩrĩra. No athirire na nĩo O mekwĩhokeirwo. Ayahudi aya makwĩhokeirwo ũhoro. Ĩĩ, wathiĩ kũmahe, wathiĩ kũheana, wathiĩ mathiĩ kũheana ũhoro, we no athirire nĩkĩ? We nĩ maũndũ marĩkũ ũroka gũtũrehera? Nĩguo. Ndikaranyita thĩna. Koguo ĩ, Bibilia ĩno nĩgetha ũmĩerewe ĩ, nĩgetha ũerewe kĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo haha thĩinĩ wa Bibilia, ũrabatara gũkorwo ũĩ watho. Tarĩu ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Ĩ, no ũrie kĩũria mũndũ, no ũrie kĩũria rũgame, no nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ matagerete watho-inĩ. No ũrie mũhunjia, bishop kĩũria, mũndũ thomete ũguo akarĩkia mathomo mothe, no mũrie kĩũria rũgame ta thaa tekũmũria. Aremwo nĩ gũcokia. Ĩĩ, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, Jesu akuire tarĩki cigana? Ĩ, maũndũ mau matirĩ na bata, nĩmanjĩgua na maũndũ matirĩ na bata. Ne, na me aregete gũkua hira ira nĩkĩ agĩkua mũthĩ, kana aregete aregire nĩkĩ gũkua ũmũthĩ? Akuire nĩkĩ ũmũthĩ agĩtiga gũkua rũciũ? Ndikaranyita. Nĩguo. No kayo maũndũ macio ĩ ndũngĩmekĩrĩra, mau ti matũmĩ na bata, na nĩ kũrugwo warigwo. Ta rĩu date cia gũkua kwa gatũrũme, gwa kwambwo gwa gatũrũme, nĩ cia bata watho-inĩ. Ĩni. Na kĩ? Date ĩrĩa Jesu oragirwo, noyo date ĩrĩa Isiraeli maumire Misiri. Aya. Ti bogo ti ũũ. Na rĩu Ti bata wa- mixi. bata wayo nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũthenya wa Ngai wa salvation, wa Passover. Oh. Ĩ, mũthenya the Passover festival. Nĩ atĩ Roman Empire nĩ yarekagĩrĩria mũndũ ũmwe, nĩguo moririe tũkũrekereria ũ, makĩũria. Oh. Makiuga barana marekererio Baraba. Baranaba, nĩ Baranaba, meke atĩa Jesu ambwo nwanyita. Nĩ mũthenya specific nĩguo wohonokio. Oh. Na nĩ bado nginya ũmũthĩ nĩ ũtĩkaga Nĩ tarĩki effect. cigana? Ĩkoragwo tarĩki 15, mweri wa mbere. Januari. Januari nĩguo mweri wa ndĩraria ũhoro wa Bibilia, tũtirĩ rĩu kĩrĩa-inĩ rĩu nona rĩrĩ. Rĩu nona one haro ũrĩa haroka, mũndũ ũrĩa ũtoĩ karenda ĩyo ĩ, rĩu ndangĩmenya wĩ Januari na nĩ Ona hĩtũ. araheana ũhoro ũrĩkũ rĩu akũmenya atĩa? Nwanyita? Koguo atĩrĩrĩ, bibi karenda-inĩ ya Bibilia, nwanyita, mweri wa mbere tarĩki 15 nĩyo mũthenya wa mbere wa Passover, na nĩguo Isiraeli makũrire kĩ, nĩguo kwahakirwo hwainĩ, ũgĩkinya hwainĩ wa 14 ũkĩingĩra 15, nĩguo thakame yahakirwo thĩinĩ wa mĩrango. Magĩũka ĩtagwo Passover atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ auma mũraika wa gĩkuũ aumaga gũkũ, akarũga gũkũ, agoka gũkũ, akoraga, akarũga gũkũ, akarũga gũkũ, Nĩ a akarũga. pass. Nĩ a pass over. Nwanyita? Okay. Na thakame ĩyo ĩ, no ĩrahũthĩka ya Jesu. Koguo Nĩguo. atĩrĩrĩ, ĩkĩrehwo o mũthenya ũmwe, ĩgĩitwo o mũthenya ũmwe. Okay. Twĩ sawa? Twĩ sawa biũ. Twĩ sawa. Ĩĩ, Koguo atĩrĩrĩ, naigua nĩ ndĩrathiĩ ngĩthomaga comments He ũndũ nĩguo ũngĩ menye bado. kana andũ nĩ maratũnyita He wega. ũndũ ũngĩ bado ũngĩũria atĩrĩrĩ, mũhunjia, atĩ nĩkĩ gĩatũmire Jesu aciarwo nĩ gathirange, nĩ thingi, yani mũndũ thingi? Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aciarwo nĩ thingi. Ĩĩ. Maũndũ macio nĩ ũbatiĩ kwĩyũria, mau nĩ ma Ngai. Nona Aciarirwo nĩ thingi nĩkĩ? Nwanyita? Nĩgetha qualify gũtuĩka igongona. Oh. Ĩ, ndangĩtuĩkire igongona angĩkorwo nĩ ahutirio nĩ mũndũrũme. Oh. Ĩ, Nĩkĩ? tondũ Deuteronomy 12 31, thakame ya mũndũ ndĩrutagwo igongona. Oh, no Mũndũ ya ndarutagwo Jesu. igongona, tondũ kũu Jesu ti mũndũ, nĩ kĩndũ kĩhana Igongona mũndũ. rĩngĩokĩire haha rĩu. Jesu akĩrĩ igongona. Ti ũguo. Korwo nĩ monanire na thakame yokagĩra. Tondũ haya, tondũ haha hakihucika mũndũrũme. Oh. Ĩĩ. Thakame ĩrĩa rĩu. Ĩni. Ndĩbatiĩ ona gũturumwo ũguo nĩ thakame. Ũũ rĩu. Jesu ndabatiĩ kũhutio nĩ thakame ya mũndũ, na angĩhutio nĩ ya disqualify gũtuĩka igongona. Tondũ agĩciarwo gũtiarĩ na thakame. Atĩa? Nĩguo. Ona thĩinĩ wa rekondi iria cikĩheanaga ũhoro, tondũ nĩ kũheanĩtwo tũmaũndũ tũnini nĩgetha andũ metĩkie, atĩ mamenye, kana nĩgetha makorwo makĩigua ũhoro wake. Rekondi yonanagia andũ erĩ thĩinĩ wa thĩ nĩo matarĩ makorwo na, njuge arũme erĩ, ke njuge Matarĩ Ũũ no. makorwo na mũkonyo. Jesu na Adamu. Atĩ matarĩ makorwo na mũkonyo. Ĩni. Tiga marĩ, tiga rĩu, tiga tiga na ũrĩa, tiga na ũyũ tiga na Eve. Rĩu Jesu nau. Jesu nau. To Jesu nona ũrĩa gacui Jesu na gakoragwo Adamu. nona gacui ũrĩa gakoragwo thĩinĩ wa itumbĩ. Gacui. Gacui handũ gakoragwo gaconnectĩtwo na ikorogoca. Ũguo nĩguo Jesu akoragwo. Hatirĩ handũ aconnectĩtwo na nyina. Nyina atũhũthĩkire ta gĩkui na nĩkĩo nyita wega rĩu andũ mahota kuga ĩ ũngiuga ũguo atĩa thĩinĩ wa science ĩ hĩndĩ ĩrĩa wakoma na mũndũ wa nja ĩ itumbĩ rĩthiaga rĩkahutio rĩgaikũrũka haha kĩrĩa rĩgaikũrũka haha geka kĩndũ twetaga twĩ cukuru implantation hau nĩho mũkonyo wonekagĩra. Na ugaga ndũrĩ mũthomu mũndũ. Ĩtagwo umbilical cord. Ĩgeka rĩu 3 days ĩrĩa mũkanjithagia na ipiri nona ĩrĩa mũkanjithagia na ipiri. Ĩrĩa kana karĩa mũkanjithagia na ipiri ga thikũ Wĩna ũ? 3. Tondũ ũranjĩra tũkwanjithagia. Karĩa mũkanjithagia na thikũ 3 ĩ nĩ implantation. Wanyita? Tondũ ĩkĩkaga 72 hours, wanyita? Rĩu gakorwo nĩ weka atĩa rĩu hau nĩ ha harĩa gathiaga kwĩnyitĩrĩra ĩ nyamũ ici cigwĩtwo ipiri ĩ ĩthiage ĩkahaceha rĩu hatingĩnyitĩrĩra kĩndũ agoka kaumĩ. Ũguo Jesu hatirĩ handũ ahutanagia na mwĩrĩ wa Ĩ. wa Maria. Nĩgetha ndaga nĩkĩo nĩwe nĩkĩo nĩguo qualify gũkorwo ĩ Na gatũrũme. njũrie atĩrĩrĩ, Ngai aregire kũrehe Jesu direct agwe nĩkĩ ũguo thĩ handũ Aca, Ngai. atinde agĩciarwo nĩ We Ngai ahũthagĩra maũndũ yani ũndũ nomo. Tondũ rĩu rĩ, ũmenye angĩokire na njĩra ĩyo rĩ, nĩ ameragwo matietĩkirie nĩwe Jesu. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩa Aca ti atĩ metiĩtĩkirie nĩwe Jesu, nĩ monaga nĩwe Jesu. No na ithuĩ Ĩhĩ. Tiai kũigagĩrĩra andũ. Nĩ gwĩtĩkia matetĩkirie nĩwe mũthamaki wa thayũ, tiai kũigagĩrĩra andũ ũrĩa gũtarĩ. Tondũ ũmenye rĩu angĩokire ka andũ nĩ mangĩamakire na magũre guoya. Ĩni. Mamenye Rĩu ndiendaga ũguo. Ngĩendaga rĩrĩ gũkorwo ta hĩndĩ ya Nuhu tarĩ o itherũ itherũ ũguo mũkorwo mwakwa inyuothe ngĩendaga ũguo gũkorwo tarĩ o itherũ itherũ ũguo mwĩkore nĩ mwathira. Ĩĩ, nĩwanyita? Ngũria atĩrĩrĩ, kũhonoka nĩ kĩ? Kũhonoka. Ũngĩũrio nĩ mũndũ. Kũhonoka. Ezekiel 18:21. Ezekieli 18:21. Ndĩmĩrore oro rĩu. Ezekiel 18:21 ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, no mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, ndarĩ hingo atagatũũra muoyo, ũcio ndagakua. Thiĩ na mbere. Hatirĩ ihĩtia ona rĩmwe rĩa mahĩtia marĩa ekĩte ma kwagarara watho rĩgacoka kũririkanwo ũhoro-inĩ wake. Maũndũ make ma ũthingu marĩa ekĩte nĩmo magatũma atũũre muoyo. Nĩ ngatho. Thoma kindĩra na Arawi 18 inya na ithano. Arawi 18 Inya na ithano. Inya na ithano. Ĩkauga atĩrĩrĩ, inya, matuĩro makwa ma cira no mũrĩrũmagĩrĩra na mũmenyagĩrĩre irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, mũtwaranage nacio. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo o na matuĩro makwa ma cira. Maũndũ macio mangĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ mamũtũũria muoyo. Niĩ nĩ niĩ Jehova, niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ ũndũ wa kĩũria kĩngĩ kĩratho kĩrorio hau ũguo ĩ tathoma Arawi Arawi 23 ũthome kwanja 5. 23 kwambia 5. Mweri wa mbere, mũthenya wa 14 waguo, hwaĩ-inĩ gũtanatuka-rĩ. Na andũ rĩu ĩ ndĩthikire ũbuthi ũrĩa ũhũthĩkaga nĩkĩo rĩu kĩũria kĩu kĩrorio. Andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ 14 hwaĩ-inĩ gũtanatuka ĩ nĩ 13 ĩgĩthira, no nĩ ĩbatiĩ 14 ĩgĩthira, ũnyite wega, ti 13 ĩgĩthira, nĩ 14 Ĩgĩthira. Ĩgĩthira. Ndikanyita 14 ĩgĩthira ĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, wanyite wambe ũnyite wega, twĩ tarĩki 14 ta rĩu gatũrũme ĩ gatũrũme karĩa ga Bathaka ĩ keheragio harĩ iria ingĩ. Thikũ ya 10. Oh, gaciarwo ũguo thikũ ya 10? Aca. Mweri wa mbere tarĩki 10. Mweri wa mbere tarĩki 10. Nĩguo keheragio, keheranagio na iria ingĩ, gakaigwo kando. Gakinyi thikũ ya 14, nĩ gakinyĩtie gathĩnjwo 13 kana thikũ ya 14, already nĩ gegũkorwo gabũri gaka konete thikũ ya 14 hwaĩ-inĩ. Tũkĩingĩra thikũ ya 15 ĩ, gagathĩnjwo. Rĩu andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ thikũ ya 13 hwaĩ-inĩ, yani rĩu ĩkĩingĩra 14 gathĩnjwo. Nĩkanyita rĩu harĩa hagakorwo thĩna. Nĩkĩo ũrona rĩu he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, tũruta rĩandĩko, tondũ rĩu thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ gĩathĩ gĩa Bathaka ĩ, nĩ kũrĩ anja igĩrĩ iheanagwo. Nĩ kũrĩ andũ maugaga gĩbatiĩ kwanjia 13 yathira, na he andũ maugaga ĩbatiĩ kwanjia 14 yathira. Which is correct? Nĩ 14 yathira, tondũ gĩathĩ gĩkĩ, reke ndore ũyũ ũrauga, mũndũ ũretwo Mũgoka. Nga etwo ũguo. Yona Mũgoka ũcio bina binari binarisi akandũ. Ndinamĩona, ngwĩciria nĩ ĩhĩtũkirwo tene. Ndĩrĩ kũnene Okay. ya igũrũ. Oh. Nyita wega. Thikũ cia Bathaka ĩ, ta thomera 12:18, maũndũ thama 12:18. Thama. Thama. 12:18. 12:18. Rauga atĩrĩrĩ, ehe, mũthenya wa 14 wa mweri ũcio wa mbere, o hwaĩ-inĩ-rĩ, mũrĩrĩaga mũgate ũtarĩ mũimbie o nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 21. Mĩthenya ĩyo 7. Kĩnyite wega, nyita wega. Mĩthenya igana? 7. Tĩnyita wega. Tũkĩanjia 13 yathira ĩ, tũkĩanjia 13, rĩu 14 ĩkĩingĩra ĩ, ũguo twĩna 14 tondũ nĩ hĩndĩ yaingĩra, 15, 16, 17, 18, 19, 20 na 21. Thikũ cigana? Thikũ 8. Twerwo thikũ cigana? Mũthenya wa 14. Twerwo thikũ cigana hau? 7. Thikũ icio 7 nĩguo. Koguo rora wega nĩ thikũ cigana. Twanjie haha, hena mũthenya wa 15, tondũ twanjia hwaĩ-inĩ wa 14 ĩ, no tondũ nĩ wathira wa 14, tondũ nĩwe ũmenye mũthenya ũthiraga riũa rĩathũa. Okay. Mũthenya wathira wa 14 ĩ, twanjie gũtara 15, 16, 17, 18, 19, 20 na 21. Thikũ cigana? Thikũ 7. Koguo gĩathĩ gĩbatiĩ kwanjia 14 ĩkĩ, 15 ĩkĩingĩra kana 14 ĩkĩingĩra. 15 ĩkĩingĩra. Exactly. No rĩu nĩ harĩ hakoragwo, nĩ gũkoragwo ngucanio ĩyo, nĩ kũrĩ andũ maita merĩ, angĩ makauga nĩ 14 na nĩ 13. Ndĩra understand nĩkĩ Haya, aroiga he ũguo. harĩa he kĩrĩa ngũkũrĩtie, na he maandĩko ndathoma. Ndakũria tondũ he mũndũ ũranjũririe ũguo. Ĩĩ, rĩu ĩ, ũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho, nĩ ũguo na ndũrabatara gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko. Nginya kũringana na Jesu? Kũringana na Jesu, bado nĩ ũhoro-inĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa gwathĩka, wa gwathĩka, tondũ nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũramũguthũkĩra kamũra ingĩka atĩa nĩgetha nyone muoyo, akauga ikaraga iguĩte kĩ. Ona amu nĩ twerirwo atĩ maandĩko macio ĩ, Jesu aragia kĩ Old Testament. Nĩ twerirwo ũguo. Ndenda tũrore haha. Reke tũcoke haha ũguo. Haha hena hatirĩ kĩũria kĩũrĩtio, tũtigakĩrũge. Twambe tũcokie kĩu, nĩgetha tũcoke rĩu tũthiĩ nĩ ngũrora icio. Oh. Ĩĩ. Rĩu ĩ, thĩna ũrĩa ũrarehe nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Jesu rĩ, okire nĩkĩ? Ta njĩra. Ũcio rĩu nĩ Okire thĩna. nĩ ũndũ wa ng'ondu ĩrĩa yorĩte. Ĩyo nĩyo wanja. Yes. Ĩyo nĩyo wanja. Ĩĩ, mau mangĩ nĩ ũgũrũki. Rĩu atĩ Jesu okire gũtũkuĩra. Ĩyo nĩ ndaimono. Ũngĩigua mũndũ akwĩra ĩyo nĩ ndaimono. Ĩĩ. Jesu ndokire gũtũkuĩra. Na gĩkuũ kĩa Jesu gĩtitũkoniĩ. Gĩkoniĩ ũ? Gĩkoniĩ watho. Atĩa? Tondũ nĩ watho wa kwayaga thakame nĩgetha mũndũ oherwo. Na Jesu nĩoka acenjia, ekĩra injiri wabuata injiri woherwo. Ũguo rĩu wabuata injiri nĩ wahonoka. Hatarĩ gũthĩnja. Oh. Ũguo kũringana na Jesu rĩ. Nĩeka atĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wĩkĩrwo mũhũri ĩ, nĩkĩo arambwo. Oh. No ithuĩ tũtihucĩkĩ, tũtirahucika thĩinĩ wa thakame. Nĩ maũndũ ma Ngai nĩgetha injiri ĩtuĩke complete. Ndigara wanyita? Nĩgetha watho ndũkanorie kĩũria nĩkĩ gũtathĩnjagwo. Oh. Koguo Tondũ thakame nĩ ĩitĩkire. Tondũ thutha nĩ watho warĩhagwo. Ũguo rĩu according to now njagĩrĩirwo gũbuata Injiri ya Injiri ya Jesu Jesũ. ũkorwo wĩ sawa. Eh? Ũkorwo to thĩnjĩte. Oh, na ngorwo rĩu nĩ ndahonoka. Ĩĩ. Rĩu complete igana kwa igana. Ĩrĩrĩ ĩgũbatithio, nĩ twagĩrĩirwo gũbatithio. Injiri ya gũbatithio ĩ nĩ yoka na ũrĩa wakaribicire Jesu. Johana. Koguo nĩ ĩ mbere ya Jesu. Koguo ĩho. Ũguo nĩ tũbatiĩ gũbatithio. Ĩĩ. No ti ũgũbatithagio. Sorry? No ti ũgũbatithanagio. Atĩa? Nĩ maĩ maingĩ no nĩ ndĩrĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũbatithio. Ũbatiĩ gũbatithio atĩa? Ũbatithio wa mbere ndũbatiĩ kũhutio ũgĩbatithio. Nĩkĩ? Eh? Nĩkĩ? Ndũbatiĩ kũhutio. Tondũ sign ya kwĩrira ĩ ti kwĩririthio. Ti kwĩririthio. Oh. Nĩ wanyita kwĩririthio nĩkĩ? Mm. Ndauga atĩrĩrĩ, ti Yaani mũndũ nĩ mũndũ wa gũgũbũci. gũteithia, eh. Ti mũndũ wa gũbũci wĩrire. Nauga kwĩririthio, nĩ wanyita? Mhm. Ti mũndũ wa gũbũci wĩrire, nĩ wĩrire na Willingly. kwĩyendera. Mhm. Na kwĩyendera atĩa? Mũndũ eriraga ũũ. Ti ũũ. Wanyita? Rĩu Roma nĩyo yarehire wĩrirage ũũ. Okay. Ũbatiĩ kwĩrira ũũ. Rĩu ũguo gũtobokio maĩ-inĩ atĩa? Kana ndũbatiĩ gũtobokio maĩ-inĩ? Ndũbatiĩ gũtobokio maĩ-inĩ, nĩwe ũbatiĩ kũinama maĩ-inĩ. Oh. Tondũ nĩwe ũrerira. Jesu nĩguo abatithirio. Na ũngĩruta video ka Jesu agĩbatithio karĩa ka maheni, nĩguo abatithĩtio. Eh. Ĩĩ. Aingĩrĩte maĩ-inĩ ũũ. Ĩĩ, ĩĩ, we mwenyewe ũtahutĩtio. Johana hau kando akĩrumana, nĩ gũkĩra ũũ nĩ kũrumana. Oh. Johana arĩ hau hau Nĩwe maĩ-inĩ. wetaga harĩa areta njane cio rũciaro rũrũ rwa nyoka. Ĩĩ, na nĩ hĩndĩ Nyoka ici no mũkinyĩirie ũhoro. Ĩĩ. Tondũ atĩrĩ, we tamba ũthikĩrie ciugo iria cina Johana. Nyita. Na kiugo gĩkĩ ĩ, kĩrathiĩ kwĩ mapasta mothe. No mũkinyĩirie ũhoro no mũhonoke. Mũtambĩte gwĩka ciĩko iria iringanĩte na kwĩrira. Ciĩko iria iringanĩte na kwĩrira nũ? Nĩ watho. How do you conclude that? Ĩho. Okay, ndiroria Cikĩrĩ ho, niĩ ĩĩ. nĩ ndĩramenya tondũ Ĩĩ, nĩ nĩ- tũkĩarĩtie. No rĩu ndĩroria nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ĩĩ, Last nĩ time nĩ ndĩranyita. tũrarĩ na ciũria Nĩ- nyingĩ nĩ- mũno. ĩĩ, nĩ ndĩranyita. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mũthigari, ndũgetagie na wongereri kĩu nĩkĩ? Ndũgetagie na wongereri. Yani ndũ- yani mũthi-, ka-, yani ũyũ kanjũ. Ndũka-, ndũka-, oh. Ndũgakĩrie. Ndũkathime na nyonge, nĩ nyongeri kana? Na mũthigari ndũkathitanganĩre mahĩtia matarĩ ho. Oh. Icio nĩ ndũ. Mau ti maũndũ ma Nĩ watho. corruption. Ĩ, mau kĩrĩ maũndũ ma watho. Ĩ. Oh. Mau kĩrĩ maũndũ ma watho. Ĩyo hau wagweta ha mũthigari rĩ, ngũria atĩrĩrĩ, harĩa heragwo wĩiguithanie nake atanamba gũkinyia rĩ. Ti mũthigari, na he mũthigari twarĩ nake Kaingĩ rĩrĩ. Biblia ĩretĩkĩrĩria Amba ũtige, corruption. he mũthigari twarĩ nake rĩrĩ, ndakĩnjĩra hau ũguo. Ndamũtaũrĩire hau agĩtheka ta akĩnjĩra athiĩ. Rĩkoragwo rĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu kwanza? Kwanja Mathayo 5. Mathayo 5. Ĩ. Ta njokeria hau tondũ hau ona niĩ ndanakuĩtĩrwo. Ĩ, na, na, Mathayo 5 ta 25 ũguo. Rĩ, ta twenty, nĩ 25? Ĩ. Hĩ, o tũtanathiĩ kĩũria-inĩ kĩu kĩngĩ, Mathayo 5, 25. Ĩrauga atĩrĩrĩ, gũkena rĩ, nĩ arĩa ahoreri no gũkũ. Nĩ gũkorwo wanjĩra Mathayo Ithano 5, kĩ? 25, oh. Nakinyĩte 25? Ndikinyĩte. Ĩ, ndarigwo atĩrĩrĩ. Wa, mwathani mwega. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Ĩ, ĩ. hiũha kũiguana na mũgwĩtia Ehe. hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra. Ũguo nĩ wanyitwo nĩ mũthigari. Aca. Ũhiũhe kũiguana nake Aca. nĩgetha Ehe. mũgwĩtia ũcio Aca. ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri cira. Aca. Nake akũneane kwĩ mũnene wa athigari. We ũrauga ti mũthigari no nĩ mũthigari. Aca. Ũgaikio korokoro-inĩ. Anyita ngwĩre. Ke ngwĩre. Ĩ. Ĩ andũ mahe. Mũgwĩtia nĩ rĩrĩ. Producer waku ĩ. Akũnyua cai harĩa aitĩkĩra macini yahĩa. Okay. Ndĩha. We rĩu nĩ ũmwĩmwĩtia. Okay. Ndĩha, ndĩha kana ngũtware thĩiniĩ. Oh. Rĩu ĩ, mũthigari e system-inĩ ya thĩiniĩ. Oh. Ti mũthigari haha ũra atĩ ũmũne kĩrĩa ũramũne. Ehe. Okay. Mũgwĩtia nĩ rĩrĩ. Mũgwĩtia nĩ niĩ. Nĩ ũcio rĩu wĩna indo ciake. Ta rĩu ingĩthũkia kĩ-, ingĩgũithia thimũ ĩno yaku. Ĩĩ. Tũiguane Ngwĩre na ũndĩhe. ihenya. Ĩĩ, ni itanagũtwara mbere. Ndĩiguithanie nawe. Ĩĩ, ni. Niĩ kĩrĩ mũgwĩtia we wathũkĩria thimũ. Atakĩrĩ kĩrĩa. Na kĩrĩ ũndũ ũmwe harĩa ta rĩu ingĩnyitwo na mũthigari njĩhĩtie kana Ehe. itarĩ, tuge nĩ ndanyitwo, Ehe. ndirĩ na insurance ya ngari. Mhm. Rĩu ũcio Aca, ngĩmũhĩtĩirie. aca, ti Eh. ũndũ tiga mũhĩtĩirie. Eh. Aca. Nona ũngĩkorwo ũngĩhĩtĩria rĩrĩ, nona ũngĩgũtha mũndũ rĩu ũtarĩ na insurance, mũiguithanie mũthigari atanoka. O mũndũ ũcio ndĩmũigu-, ĩ mũthigari angĩũka. Nyita wega. Ũrĩa, ũyũ ti mũgwĩtia, ũcio nĩ ũcio rĩu nĩ system ya gũthita. Oh. Ĩ, ũcio ndabatiĩ. Ona ũcio ũtakĩbatiĩ gũke mwarĩrĩrie. Mũthigari ndabatiĩ gũka mwarĩrĩrie. Okorwo Okay. nĩakũnyita, akũnyite. Okorwo Mm. ndarakũnyita, akũre. Atige nawe. Okay. Nwanyita? Mũgwĩtia ĩ, nĩ ũcio wagũtha na ngari waturuma. Rĩu mũiguithanie nake mũthigari ataneka atĩa, atanoka. Okay. Ĩ, Haya, agũtware thĩiniĩ. He ciũria ndĩrorĩtio last time. Ĩ. Kĩrĩa kĩngĩ twacokia? Producer, wĩna kĩũria? Ĩhĩ, kĩu tũkũrĩkagia nĩ twarĩkia. Ĩ, ngwĩciria nĩ twarĩkia gĩkĩ gĩa gũbatithio. Ĩĩ, we nĩ ũrahĩngĩca. Nĩkĩ? Jesu rĩ, nyita wega, gĩtũmi kĩa Jesu oke nĩguo tũkugaga. Ĩ, ni tũkiugire hau nĩ okire nĩgetha rĩrĩ, gwetha ng'ondu ĩrĩa yũrĩte. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Nĩkĩ? Injiri ya Jesu ndĩanjagia ambo ũrĩa hunjia othe moigaga. Yambirie? Injiri ya Jesu yarĩ hĩndĩ ĩno araria. Kuma Nyita ona wega. atambĩtwo. Nyita wega, maũndũ marĩa Jesu aragia nĩmo injiri ya Jesu. Oh. Ti marĩa By mokire the way, mbere, ti marĩa mokire baadaye. nĩ Jesu ndĩrorĩtio oka. kĩũria kĩu. Ũnyite wega, Ĩ. ti maũndũ marĩa mokire Jesu athiĩ, maũndũ marĩa marĩ mbere. Ũnyite wega, maũndũ marĩa Jesu aririe na kanua gake ĩ, nĩmo injiri. So nĩ twagĩrĩirwo gwĩtĩkia maũndũ maya mangĩ mokire makĩario nĩ atũmwo? Mangĩthiĩ contrary, tũbatiĩ tũmacine. Mangĩthiĩ kinyume na na ũrĩa Jesu ũrĩa augire. Jesu we mwenyewe yugĩire. But what if na ithe matiatigĩirwo roho? Ĩĩ. Roho ũcio ndangĩmaguũrĩria ũndũ mũgeni? No ũgurie mũgeni, no ndũgathiĩ contrary na ũyũ. Oh. Ndũragirio kuongerera, yani matiagirĩtio atĩ gũthiĩ makĩria. Ũnyite wega, magirĩtio atĩ rĩu ta rĩu ĩ, Jesu augĩte atĩrĩrĩ, ndũkanete mũndũ baba. Rĩu uge atĩ nĩ rĩu roho uge nĩ ndondeta huyo roho, tutachoma huyo, huyo tutachoma huyo. Oh. Huyo tutachoma. Ũguo okorwo nĩ ũrarehe injiri ĩrĩa No ũrarehe nginya rĩ, yambe ĩtambũre ĩno. Ĩtwarane na ĩrĩa ya Jesu. Nĩkĩ? Nyita wega, ndanĩrwo nĩ ahunjia aingĩ mũno mũno, ngandĩkĩrwo nginya message, ngerwo injiri ya Jesu ti valid. How? Nĩguo ndanerwo. Nyita wega, ndoririe mũhunjia ũmwe kĩũria, akĩni buroku. Tondũ akwĩrire atĩa nĩguo mũrie kĩũria? Tũrĩa njĩra atĩrĩrĩ, anjĩria atĩrĩrĩ, atĩ ndũbatiĩ kwĩra andũ macoke mathiĩ watho-inĩ. Rĩu kĩũria gĩakwa rĩ atĩrĩrĩ, Baraibo, mathĩna marĩa twĩ namo ĩ, tuonete mathĩna maya nĩ gũbuata watho? No mathĩna marĩa twĩ namo? Ĩ. Twĩ thibitarĩ tondũ nĩ tũbuataga watho, nĩ tondũ rĩu ndĩroka kuga tũbuate watho, eh? Mũndũ akanjũkĩrĩra, nĩ watho twathĩkĩire nĩkĩo twĩ thibitarĩ? Kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroria? Yani gwathĩka twathĩkĩire Ngai nĩkĩo tũrĩ arwaru? Nĩ gwathĩkĩra twathĩkĩire Ngai nĩkĩo irio itakũraga? Eh? Nĩgetha ndoka kwĩra andũ tũcoke tũcokerere Ngai ĩ, twathĩkĩre Ngai ĩ, mũndũ akanjia kũnjũkĩrĩra. Nanyita kĩũria kĩu gĩakwa? Ndamũria ũguo, ĩ, gũthiĩ gũchati ũguo nake ĩ, Ũgĩkora nĩ akũburoka? Ũrakora ĩrahũ. Wakorire eka atĩa? Reke njũrie kĩũria kĩngĩ tũrekire atĩ. Ĩ, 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 nĩ mabatithirio, na mabatithirio amwe mabatithĩtio nĩ Johana, na amwe na amwe magĩũka magĩbatithio He nĩ kĩũria Jesu we ndĩroririe mwene. atĩrĩrĩ, we no ũhunjĩrie mũndũ ahonoke? Kũhonoka atĩa rĩu? Ĩ, kũhonoka ta rĩu ũrĩa ahunjia mahunjagia. Ũgaturia maru? Honokai, mwĩrirei, ta ũrĩa nĩ Johana onao Aca. ndakĩhunjagia. Ĩ, nĩ rakiuga atĩrĩrĩ, kũhoera mũndũ ahonoke kĩama ĩ, nĩ kwĩra andũ meke ciĩko iringanĩte na kwĩrira. Oh. Ĩni. Ũguo ĩ, maũndũ maya Ĩtio mangĩ ndakwĩra ta rĩu Ezekiel nĩ ũkoraga 18:21. atĩrĩrĩ, Ĩ. nĩ ũkoraga ta rĩngĩ ta rĩu na ithuĩ rĩrĩa twĩ kanitha rĩ, nĩ tũthiaga crusade gũtwarĩra andũ ũhoro ũyũ nĩgetha mahonoke, mũndũ agoka hau akaturia maru akahoerwo. Ĩ, gũtirĩ ũguo, no tiga ũguo ona ti ni nguga ũguo. Nĩwona kanitha ya messianic, mũndũ athiaga gũturia maru, ũthiaga ũgabuata ũhoro, wanjia gũbuata ĩ, ũikarangĩte rĩu ũgabatithio. No, Wona no, no na rĩu wanyita. how can we fall kanitha ya messianic na ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aya a mwena ũyũ ũngĩ aya a kũhonoka nĩo aingĩ? Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, Kũringana na Bible Nĩ wagĩrĩirwo kwanjia gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ ũhoro-inĩ. Nĩ kũingĩra Hena ũhoro-inĩ. rĩandĩko tũngĩthoma? Ĩtirĩ rĩu ndĩtwathomire Ezekieli 18 21. Oh. Wingĩre ũhoro-inĩ. Kũu rĩu nĩkuo Na ĩni Ndũrabatara waingĩra. atĩ gũtinda ũgĩthiĩ kwĩra honoka Aca, rĩu we ĩĩ, nĩ ĩĩ, wahonoka. nĩ kuma ũmũthĩ wamũre. Mhm. Ĩĩ, hatirĩ handũ hatirĩ ũndũ ũrabatara. Okay, Ũrabatara okay. gũciĩ kwanjia gũbuata watho ũmũthĩ, ũcoke ũbuate injiri ũigana kwa igana. Muoyo-inĩ wetereire, Mm. wetereire nginya maũndũ ma thĩ ĩno makanjia kwagĩra nginya maũndũ mothe makorwo Haya, makĩagĩra. he kĩũria kĩngĩ ngũkũria kĩa mũico ndĩroririo. Na hena kĩu, na hena bado tũtirĩkĩtie harĩa hakĩrĩa. Mm. Ĩĩ. Do you believe in the Trinity God, the Father, Son, and the Holy Spirit as all in one? Father, Father. Trinity ũguo ĩtaragĩrio nĩ ya- nĩ ya nĩ Roman Empire. Trinity ũguo ĩtaragĩrio. Ehe. Ta nyita Simon ndũkanariganĩrwo. Mm. Ngai nĩ ũmwe Mhm. ũyũ. Okay. Kiugo gĩake nĩkĩo mũriũ. Jesu. Ta tigana mwĩrĩ ũyũ tondũ oka warĩ na mĩaka 33 peke yake na ndũrĩ wakorwo na mwĩrĩ, ndarĩ akorwo ta njambo rĩngĩ. Oh. Ndarĩ akorwo ta njambo rĩngĩ. Mhm. Akoretwo e ũndũ angĩhutia ũguo mĩaka 33 peke yake. Mhm. Na narĩkia wĩra agĩcoka. Okay. Nĩwanyita? Mm. Hinya wa kũrehe kiugo kĩu kuma kwĩ Ngai gĩũke kĩ thĩinĩ wa mũndũ ĩ nĩguo roho. Twĩna Ngai atatũ hau? Kana nĩ ũmwe? Rĩu nĩwanyita hau ũguo ningĩ, rĩu nĩwanyita kana ndũnanyita? Taarĩria hau we rĩngĩ tondũ Ndoiga gũtigũ- atĩrĩrĩ, Eh. Ngai nĩ ũmwe ũũ. Mhm. Kiugo gĩake nĩkĩo mũriũ Jesu. na nĩkĩo kĩrutaga wĩra. Kiugo gĩake nĩkĩo Son, nĩkĩo mũriũ. Mhm. Nĩwanyita? Mm. Na roho wa gũkĩrehera mũndũ karia ya kiugo nĩkĩo etagwo roho wa ma. Mm. Na ma nĩ kiugo, roho wa kũrehe kiugo. Nĩwanyita? Karia, karia rĩu tuge ya Jesu rĩu yenyewe. Mm. Nĩgetha arehwo ngoro-inĩ ekira E ya kiugo. mũndũ. Ĩ, e kiugo. Mhm. Nĩgetha arehwo kira ngoro-inĩ ya mũndũ. Mm. Ũcio nĩwe roho. Okay. Twĩ sawa? Mhm. Koguo gũtirĩ na Ngai atatũ. Ngai nĩ ũmwe. Ĩ haha twĩragwo atatũ, thĩinĩ wa atatũ nĩ ũmwe. What does that mean? Aca. Mm. Rĩu mahinya macio ĩ, mawakaga ũndũ ũmwe. Na Not the why should three you say, Ehe. tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakũririe atĩrĩrĩ, Mhm. wanjĩrire Jesu tiwe Ngai. Ĩĩ. Na haha wanjĩra gũtirĩ. Jesu nĩ kiugo kĩa Ngai. Mm. Ĩĩ. No tiwe Ngai. Aca ti Ngai mũmbi. No nĩ wauga nĩ ũmwe. Nyita wega. Mm. Ndauga Ngai nĩ ũmwe ti atatũ. Oh. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo Jesu, ko ũtaranyita. The word Mhm. nĩyo nĩrĩa yokire ĩ fresh. Mm. The word itself became fresh. Ti Ngai watuĩkire mũndũ. Oh. Nĩ kiugo gĩatuĩkire Gĩũka mũndũ. Gĩgĩtũrania na andũ. Ũcio nĩwe Jesu. nĩwe Jesu. Mm. Nake roho nĩ karia nĩ ũrĩa roho ũrĩa rĩu Jesu eranĩire Mm. nĩ wa kũmũrehe ngoro-inĩ kira ya mũndũ. Rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ roho arĩ kũ? Roho ũrĩkũ? Roho wa ma. Ũyũ atigire. Roho wa ma rĩu ta thikĩrĩria. Mm. Thomera 16. Arĩ o kuo. 16. 16. 16. Johana 16. Johana 16. Mhm. Yakwa Ben. Water baptism is Johana Christian doctrine 16 kĩ? by the Holy Ghost and Jo- fire. Mhm. Johana 16 kĩ? Mhm. Cigana? Johana 16 ĩ. Mm. Ta ithano hau ũguo. Ithano ũguo. Ithano. Mhm. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Mhm. Ĩndĩ rĩu Mhm. nĩ ngũthiĩ kwĩ ũrĩa wandekirie Mhm. na inyuĩ gũtirĩ ũranjũria. Ũgũthiĩ ũrathiĩ ũrathiĩ nakũ? Oh. Mhm. Nĩ kũ ũgũthiĩ? Mhm. No nĩ kũiyũrwo Mhm. mũiyũrĩtwo nĩ Mhm. kĩeha ngoro Mhm. nĩ ũndũ Mhm. ndamwĩra maũndũ macio. Mhm. Nĩ ũndũ ndamwĩra maũndũ macio. Mhm. No kaĩ ũguo ngũmwĩra nĩ ma Mhm. atĩrĩ Mhm. nĩ kũmwagĩrĩire niĩ thiĩ. Nĩ kwagĩrĩire nĩ kũmwagĩrĩire niĩ thiĩ. Mm. Ehe. Amu ndaga gũthiĩ Mhm. mũteithia ndagoka kũrĩ inyuĩ. Oh. Koguo Jesu okorwo ndathire Ũguo gũtiarĩ roho. nyita wega. Nyita wega. Mm. Mũteithia ũcio arakĩrehe Jesu original. E original form. Koguo angĩcoka angĩaga gũcoka riri-inĩ ũrĩa arĩ Mm. aroka roho aroka gwĩka atĩa? So tene roho arĩ kuo. Ĩĩ. Jesu oka roho akĩehera kana? Ĩhĩ. Mm. Akĩongera nyite kwĩ maroho merĩ. Mm. Rĩmwe marĩa mokaga kũrĩ andũ. Roho ũrĩa ũtonyaga mũnabii tiguo wĩtagwo roho wa ma. Mm. Nĩguo wĩtagwo roho mũtheru. Mhm. Ũnyite wega. Mm. Roho kĩ? Mũtheru. Roho mũtheru ĩ ndaikaraga na andũ, ndaikara na mũndũ hĩndĩ ciothe. Isaya ndatũraga e mũnabii. Akorwo e mũnabii hĩndĩ ĩyo araratha. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakorwo ena macoko macoko chokoro-inĩ make na kũu ũguo. What do you mean? Yani akorwo akorwo mũndũ nomo. Eh. Ona rũgano rũrĩa he nĩ atoĩ. Rũgano rũu nĩ ona ndoĩ nĩ rwa kĩ. Ta rĩu Isaya akiuga atĩ mũhuro wa njũĩ cia Kushi gũtiarĩ kĩndũ angĩamenyire kĩndũ ta kĩu nĩkĩ. Rĩu nĩ ithuĩ tũroka gũcoka kũmenya. Okay. Nĩwanyita? Roho ta rĩu reke ngwĩre, roho wa mũtheru no waingĩrire bunda ĩkĩaria. Ũguo no aingĩre kĩndũ, aingĩre nginya mwanake ta ũrĩa. No aingĩre, Ngai no akorwo nĩ arenda ndũgathiĩ kũu ũrenda gũthiĩ gũtharia. Ũ. Ahũre ngari ĩhũre kũgũrũ. Ĩĩ, kawaki ena Nĩ roho. example na ndũheana example na ũyũ. Yauga rĩu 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 for example. Ĩĩ, nĩguo. Wanyita? Roho mũthe? Mũtheru. Roho mũtheru nĩguo waingĩraga Samsoni. Akoraga andũ ngiri. Roho kĩ? Mũtheru. Ĩ, tondũ rĩu andũ mekwanjia kuga, ĩĩ, nĩ watukania andũ, ĩ, ndauga we, andũ manyite wega. Na nĩkĩo ndauga twarie kahora. Roho mũtheru nĩwe watũraga na aingĩraga akiumaga. Rĩu gĩthikĩrĩrie kĩĩranĩro kĩa Jesũ. Johana ikũmi na inya, ikũmi na ithano. Anjia hau. Johana? Na ũgĩcokia kĩu ũnjokerie rĩrĩ. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ haha. JW Genesis 1:2, and the spirit of God hovering over the face of the waters. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kĩndũ o gĩothe. Nĩ roho ũrĩkũ ũcio? Nĩ roho wa Ngai. Ti rĩu nĩ roho wa makara, nĩ roho ũrĩkũ? Rĩu ĩ, nĩ, ĩ, Ngai, abu, Ngai nĩ agĩtaragĩrwo na maroho merĩ. Rĩu rĩu marĩa maoparĩtaga na andũ. Maigana. Wa ma na roho mũtheru. Oh, Marĩa maoparĩtaga na andũ. Ĩĩ. Ĩ, ũyũ naguo wakoragwo Rĩu ĩ, nĩ combine ya roho ũcio wothe. Roho ũyũ, roho ũyũ, roho ũyũ nĩguo wa werera rĩera-inĩ, wa maĩ-inĩ. No maroho marĩa maoparĩtaga andũ-inĩ nĩ maigana? Ũhoro, roho wa Okay. Roho wa ma na roho mũthe? Reke twambe tũcokie hau. Ndĩ ndĩrona Pastor Sam Mwaura arauga atĩrĩrĩ, roho mũtheru arĩ ũkuo nĩ kũrĩa andũ othe mataihũrĩtio nĩ roho mũtheru. Na akanjĩra thome Isaiah 61 verse 1. No tũthome? Amba ũthome rĩrĩ ĩno. Ĩrĩkũ? Ĩno ya Jesũ. Ĩrĩkũ ĩyo? Ĩno ya Jesũ, Johana 14, 15. Johana. Ĩĩ, mamenye rĩu kwĩna roho wa ma na roho mũtheru. Johana 14, 15. Ĩĩ, roho wa ma na, kwĩna roho wa ma na roho mũtheru. Ĩĩ. Johana No rĩu 14 scora ĩ, nĩ mendaga gũcenjia cenjia kidogo kidogo. Johana 14, 15 auga atĩrĩ, akorwo nĩ mũnyenda rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Angĩkorwo nĩ wendete Jesũ, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua maathani. Okay. Na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Koguo kĩrĩndĩ no kĩamũkĩre roho ũcio? Bunda nĩwe ĩ thĩinĩ wa icio irĩndĩ nakĩo ũguo? Nĩwe bado Ngai angĩonire nĩ ahũthagĩra nĩ roho mũtheru ĩ, nĩ aselectaga, Ngai nĩ aselectaga mũndũ na kwenda gwake. Ũnyite wega? Na kwenda gwake kuma kwĩ ndũrĩrĩ, akamwĩkĩra. Kwa mũhiano, Ibrahimu aselectirwo e kuma kwĩ Akalideo. Kũndũ kwahoyagwo mĩhianano, Ibrahimu agĩselectwo na roho wa, na roho mũtheru, akiumĩra agĩthiĩ kwanjia gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Rĩu akĩheo mĩtaratara ĩrĩa abatiĩ gũbuata. Koguo acagũrirwo na kĩ? Na roho? Na nĩguo ũcagũraga anabii. Roho Koguo mũtheru. nginya mũndũ ũrĩte ĩ, no nĩ aheana ũrathi wa ma. Nĩ wanyita? Mũndũ ũrĩ? Nginya mũrebi? Mũndũ ũrĩte, aya. Rĩu nginya mũgũrũki. Mũgũrũki ndangĩheana. Ndakwĩra mũgũrũki kwanja agũrũki nĩo aingĩ. Gũkĩra andũ arĩa menomo. Tũthiĩ na mbere. Okay, thiĩ na mbere na ibuku rĩu. Haya. Kĩrĩndĩ gĩtingĩmwamũkĩra. Ũcio rĩu ũroka ĩ, kĩrĩndĩ gĩtingĩmwamũkĩra. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkorwo gĩtimu, ombo, reke njoke. Na nĩwe roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo gĩtimuonaga, ona gĩtimũĩ. Inyuĩ rĩ, nĩ mũramũmenya. Nĩ Nĩ gũkorwo we, tiga kũhana ta thoro nja kĩũria. Inyuĩ nĩ mũramũmenya. Nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ, na nĩ akamũikara o ngoro thĩinĩ. Koguo ĩ, roho ũyũ arĩ kuo, no ndarĩ in full ũguo okire. Rĩu hĩndĩ ĩno Nĩ Jesũ kuongererwo. Hĩndĩ ĩno Jesũ ambata rĩ, nĩ roho ũrĩkũ ũyũ woka wahana ta irĩrĩmbĩ? Nĩ rĩu, o, ũyũ harĩa ũguo, nĩ mũtheru. Nĩguo watũma manjie gũthioma. Na nĩ ũrĩkũ ũyũ augire nĩ ngamũtũmĩra ahane ta mũteithia? Ũrĩa watũmaga mũteithia, ũyũ ũratũma gũtarĩ mũteithia, nĩ roho wa ma. Oh. Nĩgetha rĩrĩ, Mm. nĩ ũretwo roho wa ma nĩkĩ? Nĩ ũrĩkwĩraga atĩrĩ, "We, tiga tiga nake, tiga na mũhiki ũcio." Eh, na example na mũhiki mũno. Ũguo rĩ, roho wa ma rĩ, roho wa ma nĩguo gũteithagia. Okay, roho wa ma nĩ thamiri. Ũkĩragia thamiri biũ, Oh. ĩgakorwo ĩ mwena wa Ngai. Oh. Ũyũ nĩ exactly, ĩyo nĩyo ĩũkagĩria thamiri ĩgakorwo ĩ mwena wa Ngai ũũ igana igana ũũ. Oh, rĩu nĩ ndanyita. Roho mũtheru rĩ, nĩ roho ũyũ tugaga matunda ma roho mũtheru. Wa kũratha. Spirit of Ĩhĩ, Holy nĩ Spirit. ũkũhota nginya kũratha kĩ ũguo, no ũhoro wĩgiĩ roho wa maĩ nĩ ũgokĩrio thamiri ũndũ rĩu nginya rĩu no yani ũgakorwo ĩ perfect gwathĩka. Oh, haha nĩ gwathĩka. Ĩni. Ũguo rĩ, mũndũ so long as nĩ ũrarũmĩrĩra Warũmĩra maathani nĩguo ũheagwo roho. Warũmĩrĩra maathani ma Ngai rĩ, Nĩguo ũheagwo roho wa nĩ ma. ũheagwo roho wa ma. Hatarĩ kũhoerwo. Hatarĩ kũhoerwo. Na kĩ. Tondũ nĩ rĩu nĩ ndakũnyita. No rĩu harĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ waikũrũkirio, no ũikũrũkirio roho wa gũthioma. Ũcoke ume, ndũgũikara naniĩ atĩ nginya Ndũgũtũra ũthiomaga Atĩ tene na tene, nginya- atĩ nginya atĩ nginya- ũgĩthiĩ na gũkũ na bara polo soko to po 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 po. Nĩ wanyita? Ehe. No ũyũ ĩ ti, nyita wega. Okay. Nyita wega. Ũyũ ĩ roho ũrĩa ũratũmwo nĩ Jesu ĩ, nĩ tondũ nĩkĩ agĩcatũmĩra? Nĩ wathoma handũ hau 17 rau atĩa? 17 irauga atĩrĩrĩ, ehe, na nĩwe roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo gĩtimuonaga Ta ona coka gĩtimu 16, coka Sorry? 16, ehe. 16. Na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene. Koguo ĩ, nyita wega, roho ũrĩa ũroka wa maĩ rĩu ti Ti wa kuma. Ti wa kumaga. Nĩ wa ũguo. gũikara. Ĩ hau. Ta rĩu rĩ, ingĩthiĩ nyume njĩra-inĩ. Rĩu nĩ no umire hĩndĩ ĩyo. Ndĩrauga atĩ roho mũtheru ndaumaga tondũ nĩ umire njĩra-inĩ. Oh. Ũguo Ũnyite wega. rĩu ũrenda kuga mũndũ ũthiomaga ona angĩkorwo ena mũhiki no agũthioma? Nyita wega, nyita wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, roho mũtheru ĩ, yani roho ĩ, roho mũtheru ĩ, aingĩra mũnabii ĩ, aratha ĩ, oima ĩ, mũnabii onake athomaga ũhoro ũcio egwĩkaga atĩ Ekũrathaga. Ĩ, na nginya akaremwo nĩ kũnyita, no aremwo nginya nĩ kũnyita. Nĩngĩ ekugaga ndikaranyita. Na nĩ aumire na aingĩrire, aratha, na acoke eka atĩa? No yauma. Nĩwanyita hau? Ha roho nĩwanyita? He Ndanyita. mũndũ augĩte atĩ nĩ ũndũ wa hau atĩ andũ nĩ me Oh, Pastor Sam nĩ ndona agĩsupport ũhoro ũcio akiuga atĩrĩrĩ, roho mũtheru ndokaga tondũ nĩ twahonoka. Ona tũtanetĩkia Jesu, roho mũtheru arĩ o kuo, tondũ nĩwe watũiguithirie igũrũ rĩa mehia maitũ nĩguo tũhonoke. Ndũkana wanyita. Na hena nĩ ũtũmagĩrwo nĩ anabii, no roho wa maĩ ũrabatara gũkorwo wathĩkĩte kũringana na Jesu. Roho wa ma. Ũrabatara gwathĩka. No nginya wathĩke. Ĩĩ. Ũguo rĩ, ũyũ nĩ roho wa gũgũtongoragia. Na tiga, nyita wega, ngwĩre ũndũ, ngwĩre ũndũ. Gũkorwo wĩna roho mũtheru ĩ, ti guarantee nĩ ũkona muoyo. Ĩĩ. Nĩkĩ? Gũkorwo atĩ nĩ ũnakorwo na roho mũtheru ĩ, ti guarantee nĩ ũkona muoyo. Roho ũrĩa wĩ guarantee wĩ muoyo-inĩ nĩ roho wa ma, tondũ roho mũtheru ũkũingĩraga wĩna purpose. Nyita wega, nĩ andũ matikaone ta ndĩrahĩtia. Samson ĩ, nĩ no akorwo ndakona muoyo kwa mũhiano. No arĩ na roho mũtheru. Ĩni akĩrwo aingĩraga akoraga andũ ngiri. Oh. Ona bunda Ĩ, bunda rĩu ĩno nĩ yaria. Ĩ, bunda ĩno yaria ĩngĩ nĩkĩ gĩatũma? Nĩ roho. Nĩ roho wa maĩ. Nĩ roho mũtheru. Nĩ roho mũtheru. Nonyita roho wa ma kũ rĩu aingĩra na aingĩranagia rĩu mũndũ akorwo roho wa ma angĩingĩra tũkorwo thĩ nĩguo tũrabuata. Ai, gũtirĩ thimũ Ũguo ĩngĩkora. kĩrĩa Gũtirĩ thimũ ĩngĩkora. Tondũ ũngĩiya. Ĩ, ndũngĩiya. Na ngũria atĩrĩrĩ, matunda ma roho mũtheru rĩ, no nginya wahonoka ũkorwo wĩ namo maya meragwo kĩ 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 kĩ? Rĩu we rĩaku nĩ rĩrĩkũ kwanza twambĩrĩrie hau? Tigana na maũndũ macio. Ĩĩ, ndĩragĩtigana namo. Tigana na Nĩkĩ? maũndũ macio ma Akĩrĩ o kĩũria. Eh, tigana na matunda mau ma roho. Nĩkĩ? Matirĩ ho. Reke nyambe ndige kũria hau hatikarehe, hatikambe kũrehe kĩrĩa. Matirĩ ho macio. Ta nyita wega nĩ rĩrĩ, nyita wega. Reke reke Nĩ kakara ya kũgeria kũhũra watho. Reke thome rĩrĩ. Nĩ kakara ya kũgeria kũhũra watho. Hĩhĩhĩhĩ. Reke nyambe thome rĩrĩ. Pastor Sam nĩ akũnjĩrĩte thome Isaia kĩ? Isaia 61 verse 1. Ĩtiguo? Ĩĩ. Isaia 61. Na ndĩ tũtirĩ twarĩkia harĩa ha Jesu bado, nĩgetha andũ, nĩgetha mũndũ ndakanoke, Isaia 61. nĩgetha atĩrĩrĩ, onawe wĩ haha ũguo ĩ, mũndũ angĩgoka agũthomere, anjie gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Injiri yake yatuĩkire effective akua ĩ, ũkamũhũra rũhũ. Rũhĩ. Ĩ, na nginya tuone kamera-inĩ. Atĩrĩrĩ. Ona andũ one hĩndĩ ĩyo kandĩga subscribe, tũtigaga subscribe kila mũndũ maita merĩ merĩ. Na he mũndũ ũkũrire atĩ kĩrĩa tugaga atĩ kũrigia na ndini kĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa subscribe ĩ, ũngĩrĩngĩrigia na ndini nĩguo wĩ thĩiniĩ. Subscribed. Ĩ, korwo rĩ na ndi mũico, rĩtwa rĩ subscribe. Rĩũke subscribed. Ũguo. Atĩrĩrĩ, roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, ũũ ũguo nĩ Roho Mũtheru. Ĩni. Nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngohohanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, o nao arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrirwo. Ũguo nginya hĩndĩ ĩyo tene roho arĩ kuo. Roho wa roho ũrĩkũ? Roho Mũtheru arĩ kuo. Ĩni, anabii. Anabii nĩmo tũrĩkirie na bunda, bunda ĩkiugire bunda. Eh, bunda Ngũrie rĩu atĩrĩrĩ. Bunda ĩkĩingĩrirwo nĩ roho ũrayaria. Rĩu ndĩrenda ũrĩa atĩrĩrĩ, Jesu eyugĩre. Jesu augire atĩa? Thĩinĩ wa statement yake. Thomera Johana 17. Ehe, anjie mwene getha tũigue cama. Johana. Tũigue tũkenete. Gĩũkenirie ũguo, ndũtige excitement mũthuri. Niko na swali. Johana weni nĩwona nĩ ũka gũthoma Bible weni. Atĩrĩrĩ, na he mũndũ anjĩrire, na he mũndũ ndiũĩ atĩ mũndũ ndabatiĩ gwĩkĩra nguo cina rangi igĩrĩ. Andũ matinyitaga nĩ mauthi merĩ. Amu no ũndũ mũndũ mere hau hakĩrĩa ha rangi igĩrĩ. Rĩu cono atĩ we ũtagĩbuataga watho ũgĩkĩra rangi igĩrĩ. Johana cigana? Ndigi igĩrĩ njogothithanie cia bethe. Tiga we, tiga ti wĩkĩre mũbuto na cati. Ũnyite wega, ti mũbuto na cati. Nĩ ndigi igĩrĩ ciogothanio cia mĩthemba ĩtiganĩte. Na nĩguo nguo nyingĩ ithondeketwo bado kwanza. Ehe. Johana cigana? Johana. Oh, 17 andũ anjie ĩmwe. Haya, 17 nyambia ĩmwe. Jesu nĩ oigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtiira maitho akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩ, Atĩa? Awa, Awa. hingo nĩ nginyu. Hingo nĩ nginyu. Gocithia mũrũguo. Gocithia mũrũguo. Nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie. Atĩ gocithia mũrũguo. Koguo nũ ũgocaga mũriũ? Yani nũ ũgocithagia mũriũ? Yani kiugo, yani gũgocithio kũu kwa mũriũ ĩ, ti rĩu wĩ mũtheru ĩ, nĩ gũtĩithio. Nĩ kiugo gũtĩithio. Gocithia mũrũguo, nĩgetha nake mũrũguo akũgocithie. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tĩithia mũrũguo nĩgetha nake mũrũguo agũtĩithie. Agũtĩithie. Nĩkĩ? Ehe. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ. Amba ũtige wega, nyita wega. Atĩ mũrũ wa Ngai ĩ, athaga andũ othe. Ndiũĩ kiugo kĩu nĩkĩo wakĩrũga hau? Nĩ ndarũga? Nĩkĩ kiugo kĩu ũtarakĩigua athaga andũ othe? Ndũroria arĩa andũ othe arĩkũ? Awa, hingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo. Nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie. Nĩ haha wauga. Thiĩ na mbere. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. Ĩtio hau. Koguo ũrĩa athaga andũ arĩkũ? Othe. Andũ arĩkũ? Andũ othe arĩa arĩkũ? Ithuĩ. Andũ othe arĩa me thĩ. Nĩ wauga wega. Koguo Jesu nĩ athaga mũithĩramu. Ya ti Jesu. Mũrũ wa Ngai nĩ athaga mũithĩramu. Mũrĩu. Mũndũ wothe nginya ugaga nĩ kĩhĩĩ kĩa Maria. Mũndũ nginya wothe ugaga ngakĩ. Nginya arĩa mathiaga kwa ngomi. O nginya gwa Caitani. Athaga nginya Caitani we mwenyewe. Gwathanagwo nũ? Nĩ Jesu. Ehe, ti Jesu. Nĩ mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai akĩrĩ we Jesu. Kĩnyite wega. Nĩ mũrũ wa kĩ? Wa Rĩu Ngai. e original form. Nĩkĩo ndauga mũrũ wa Ngai. E gatũrũme nĩguo aretwo Jesu. Nĩguo aronyite ũguo. Ĩĩ. Nĩ wathaga kĩ? Mũndũ Andũ othe. akarũga akauga ndiathagwo. Nona gwatuka ũguo wakagia tawa. Ngari ũgĩthiĩ nayo nĩ ũgakia matawa. Nĩ mũrũ wa Ngai. Atĩa? Tondũ seti nĩyo ya gũtuka nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ ya kiugo. Koguo wathagwo by force by fire. Ũndũ ũtangĩrũga ona ũngĩtinda ũkiuga wĩkũ. Mũrũ wa Ngai nĩwe ũtũndrivaga nature na njĩra nguhĩ. Mũrũ wa Ngai nĩwe maũndũ maya mothe ũguo me anda mũrũ wa Ngai e original form. Na nĩkĩo ũguo nĩguo kuga atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko kwa Ngai Guoko-inĩ kwa Ngai kuorĩo nĩ kuga nĩwe wĩkaga maũndũ mothe ma Ngai. Ti atĩ ahũrĩte ceti haha ũũ. Atũraga atĩ aikarĩte hau. Ti atĩ aikarĩte haha ceti-inĩ ũũ. Ti rĩu agathongerwo ũũ. Nĩ nĩ Ngai. Okay. Nĩ wanyita? Koguo mũrũ wa Ngai athaga kĩ? Maũndũ mothe. Kila kĩndũ. Ai. Ĩni. Nĩwe ndũraivaga nature. Okay. Hinya wa nature umaga he mũrũ wa he kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩwe ũtũmaga gũtuke kana gũkĩe Nature. kũhũthĩra kiugo gĩake na kiugo gĩake nĩkĩo mũriũ. Hau Okay. ũrauga aingĩ. Ndauga ta rĩu ngĩngũria atĩrĩrĩ, athaga andũ othe atĩa? Nĩguo rĩu ndĩrenda gũkũria. Mũhunjia ndangĩacokia nĩ tondũ nĩwe kiugo. Kiugo kĩkĩo gĩtũmire gũtuke. Na gwatuka ũgakia tawa. No kaigua mũgũrũki akiuga atĩ niĩ ndiathagwo nĩ niĩ ndiathagwo nĩ mũthenya. Na nĩ akĩ ũrona akĩti tawa athiĩ amũrĩkĩte ũũ. Niĩ ndiathagwo nĩ mũthenya nĩ mũgũrũki. Niĩ ndiathagwo niĩ ndiathagwo nĩ niĩ ndiathagwo. Ĩ hau ndanaigua. Ũ. Atĩ ndanaigua mũndũ akiuga Niĩ ũguo. ndiathagwo nĩ mũthenya na nĩ akĩti toci. Na gwatuka agakia tawa. Ĩ. Na ndathagwo. Wathagwo by force, by fire. Okay. Twĩ sawa? Biũ. Thiĩ na mbere number 2. Number 2 ĩkauga atĩrĩrĩ. Thiĩ na mbere. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe. Nĩguo nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Thikĩrĩria. Andũ arĩa mekũheo muoyo curu ti arĩa athaga. Ĩ nĩ ũgwathwo nĩ Jesũ na ũgakua. Ĩni. Rĩu arĩa akahe muoyo nĩ arĩa Ngai ekũrũma amũne. Gatiguo herwo. Kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo Koguo ĩ, wa tene he na andũ tene. megũkũhũrwo tiki nĩ Ngai nĩo mekũheo muoyo. Oh, no no marathwo. Na gũtirĩ ũtarathwo. No ũrĩa ũkũhũrwo tiki nĩ Ngai nĩwe ũgwĩka atĩa? Nĩwe ũraheo muoyo. Okay. Nĩgetha ũheo muoyo. Muoyo nĩ ũrĩkũ? Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ. Atĩrĩrĩ ahunjia othe na kanitha ciothe. Nĩũĩ ndĩmwĩraga mũrĩ a caitani nĩkĩ? Rĩandĩko rĩrĩ, ĩhĩ. Rĩandĩko rĩrĩ nĩ rĩndeithagia mũndũ eteithũre na rĩandĩko rĩrĩ. Rĩu ũrenda kuga nginya Lazaro nĩ wa caitani. Nyita wega. Mũndũ eteĩke atĩa? Eteithũre. Mũndũ ethitũre. Verse 3. Verse 3 ĩkauga atĩrĩrĩ. Atĩa? Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ tũrona muoyo wa tene na tene. Nĩgetha tuge hau nĩ hathirire. Nĩ Nĩ ndahota kũigua hau nĩ ũndi. Hau hau ũrathoma ũndi kana nĩ Haha nĩ New Testament. Na nĩ Jesũ ũroiga. Nĩ Muoyo wa Johana. tene na tene nĩ kĩ? Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ. Nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma. Makũmenye kana magwĩtĩkie? Makũmenye. Andũ othe nĩkĩ mekĩte? Nĩ gwĩtĩkia kana nĩ kũmenya? Nĩ gwĩtĩkia na kũmenya. Nĩ gwĩtĩkia. Tũhana ndaimono thikũ ici. Nĩkĩ? Ndaimono icio ciĩtĩkĩtie. Ikainaina. Tũtimenyaga thikũ ici. Tũtiũĩ Ngai. Kũmenya Ngai nĩ kũmenya watho wake. Okay. Amba ũrũge harĩa ũguo. Amba ũnyitĩrĩre rĩandĩko rĩu ũthiĩ Johana, marũa ma Johana wa mbere 5:3. Nĩgetha Marũa ma Johana wa tondũ mbere. nĩ muoyo wa tene nĩ kũme Kũmenya. Mũndũ ndakanoke. Rĩu ĩ, tũgũikara ũguo haha mũndũ ũngĩ ningĩ oke akoroge. Auge ningĩ ti kũmenya. Auge nĩ gwĩtĩkia na muge amen. Umebarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Wĩna roho mũtheru wa Ngai. Tondũ Jesũ akũhũthagĩra maĩ akiuga ũguo. Jesũ akũhũthagĩra maĩ. Johana wa mbere. Marũa ma Johana wa mbere 5:3. 5:3. Akauga atĩrĩrĩ. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ. Nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Igĩrĩ ithatũ. Thoma igĩrĩ. Igĩrĩ? Thome. Igĩrĩ. Chapter 2. Chapter 2. Ĩno ndathoma nĩ chapter Chapter 5. Oh. Chapter 2. Cigana? Igĩrĩ ithatũ. Na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ, twatũũra tũmenyereire maathani make. Koguo kũmenya Ngai nĩ gwĩka atĩa? Gũtũũra Onokorwo nĩ ũmenyereire. kwa Jesũ, onokorwo nĩ kũmenya Jesũ, kũmenya itha mũndũ, kũmenya mũndũ kana kũmenya ũcio. Ti ũmwe nĩ ahĩtũka, nĩ kũmenya ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga. Kũu nĩkuo kũmenya. Nĩguo. Ta rĩu no wĩre mũndũ nĩ ũkũmenya. Rĩu ĩ, Ndũnjũĩ, atĩrĩrĩ, ũnyona, rĩu ũnyona. reke ngũrie atĩrĩrĩ. Ũkĩra mũndũ nĩ ũkũmenya ĩ, akorwo ũkĩenda kũmenya nĩ atĩ wĩtagwo Saimo. Aca. Nĩ nĩ andũ rĩu andũ manjagia wana. Angĩkũyũ Ona wĩtagwo tigukuona Saimo. atĩ nĩ wahĩtũka. Ngĩkũyũ wĩtagwo Saimo. No ndoĩ Harĩ Ndoĩ ũrĩa ingĩka, ndoĩ. Nonyita rĩu kũmenya Ngai nĩ kĩ? Nĩ Nĩ kũmenya mĩtaratara yake. Okay. Kũu nĩguo kũmenya Ngai. Na Ũngĩmwĩka ũũ nĩ ekũrakara, ũngĩmwĩka ũũ akũrathima. Kũu nĩguo kũmenya Ngai. Coka coka kĩ Johana 17:3. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ kĩ? Ndwara kahora mũthuri. Johana 17 Johana 17:3. 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ maũndũ maigana muoyo wa tene na tene? 2. Harũ Illuminati, harũ nĩ maũndũ maigana? Ti ũmwe. Abonyite wega, ti ũmwe. Ĩ. Nĩ maũndũ maigana? 2. Kũmenya Ngai nau Na Jesu. tũkiuge Ũrĩa ũrĩa maandĩko, ĩ, ũrĩa arekirie nĩ sawa. Koguo nĩ kũmenya Ngai na ũrekio wake, tondũ Jesu nĩho arĩ. Nĩguo. Nĩ sawa. Nĩ sawa, nĩ Kũmenya kana gwĩtĩkia? Kũmenya. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩona injiri ici ciothe, thĩna wĩ hau muoyo, tondũ ithuothe ti muoyo twethaga, tũrĩire hau. Injiri ici ciothe, nĩona nginya mũndũ gũka wa maheni, nĩona nginya mũndũ gũka wa maheni, ona okorwo nĩ kwandĩkwo, okaga ahithanĩtie hau. Na njĩra ĩrĩkũ? Angĩkorwo nĩ kũmenya Ngai na Jesu ĩ, nĩ mũndũ angĩũka akwĩre Jesu nĩwe Ngai, nĩ akunĩka Ngai. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo, no ũmenye nĩguo andũ maugaga. Ũnyite wega. Twerwo igana Jesu tiwe arauga nĩ erĩ. Ũramenya Ngai nau Na Jesu. Ũguo nĩ ũmenye Ngai na Jesu. Na Jesu nĩwe Ngai. Ndũmenye mũndũ ũcio ũrenda kobi, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrendwo ũrĩe mũgate na cai ĩ, mũndũ oke akwĩre cai noguo mũgate ĩ. Ngai nĩ ũgũgĩitwo. Cai noguo mũgate. Aca, nĩ ũkũ hau nĩ wahenia. Akĩrĩ guo ta rĩu. Eh? Jesu ĩ, Jesu akĩrĩ kinywanji rĩu hau akĩgwetwo hau, ũrekio wa Ngai akĩrĩ guo. Yani reke ngwĩre, ti Jesu hasa, ũrekio wa Ngai ĩ akĩrĩ guo kinywanji. Na gũnjĩraga nĩguo maandĩko. Nyita wega. Nĩguo kiugo. Ũrekio wa Ngai nĩ kinywanji. Naguo Ngai, kũmenya Ngai, nĩ really food. Nake Jesu nĩwe cierĩ ũguo akĩaria, tondũ we mwenyewe nĩwe ũkuĩte kiugo kĩa Ngai na nĩguo kũmenya Ngai, na no akuĩte injiri, nĩyo thakame yake. Nĩkĩo twĩragwo tũrĩe mwĩrĩ na tũnyue thakame. Ndĩrwanyita? Kũrĩa mwĩrĩ nĩ kũmenya Ngai, kũnyua thakame nĩ kũmenya Jesu. Twĩ sawa? Maũndũ maigana? 2. Rĩu ngori atĩrĩrĩ, mũndũ Simon, mũndũ nĩoka nĩakwĩra Jesu nĩ Ngai. Hau atĩa rĩu? Na tũngwĩrĩtwo tũmenye Jesu na Ngai, mũndũ ũcio, ũhoro ũcio wa Ngai ndagũkunĩka. Nĩ egũkunĩka. Rĩu angĩkorwo Jesu nĩ Ngai ĩ, no kwĩrĩtwo ũmenye rĩ, we ũramenya igana? Ũramenya ũmwe. Kana haha ndanamenya. Ta tũteithio haha nĩ andũ aya nĩ matwĩre Jesu ndaramenya. Jesu ndarĩ na mũtwe mwega. Ahunjia nĩo mena mũtwe mwega? Ti othe. Rĩu atĩrĩ, nĩ ahunjia mena mũtwe mwega wa kuga atĩrĩrĩ, No rĩu ũkoraga njĩra ya atĩrĩrĩ, muoyo nĩ maũndũ maigana? 2. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. No nĩ wona ũndũ ũmwe, Ruco? Ehe. Rĩu thĩna harĩa ũkagĩra, ũkoraga rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrakwĩra Jesu nĩwe Ngai rĩ, agũgũthomera o Bible ĩno. Na rĩu ĩ, ũmũthĩ ũyũ tuoka kũthomithia nĩkĩ kĩarehire thĩna ĩ, tũragĩũkĩrĩrwo. Ũguo tũbuate maũndũ marĩa Jesu augire we mwenyewe. Rĩu ĩ, nĩguo ndĩrenda wikũrũke na rĩandĩko rĩu ũguo, tũmenye kana nĩ enough. Njoke njũrie atĩrĩrĩ, o Bible-inĩ ĩno nĩ harĩ haugĩte Jesu nĩwe Ngai? Ĩni. Ha? Nĩ Tito 2:13. Thome. Ĩni. Hey. Na ndocoke we nĩ ũririkane hau ũguo. Johana tũnĩho ũracoka. 17. Ĩ, Johana 17:3 rĩu ũthiĩ 4. Tito 2 13. 13. Rĩu mũndũ ahota ta rĩu andũ matakĩũĩ rĩandĩko rĩu. Matiũĩ. Matiũĩ, no rĩu ĩ, rĩu wona mũndũ arĩ ona ũguo anjie gũtwandĩkĩra wewe unasipinga Yesu si Mungu. Arauga atĩrĩrĩ, tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesu Kristo, ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene na mũtũhonokia. Haiya. Erwo Jesu nũ? Nĩwe Ngai witũ, nĩwe Ngai mũnene, nĩwe mũtũhonokia. So now convince me ũrĩa ingĩaga gwĩtĩkia rĩandĩko rĩrĩ, njĩtĩkie rĩu ũyũ ũrenda njĩtĩkie. Ti ndĩrenda. Ĩ. Jesu we mwenyewe ĩ, nĩwe ati atũmwo erĩ. Ũyũ Ati atũmwo erĩ. Ũyũ nĩ ũrauga ũguo. Ndiũ tigĩ nyita wega, ati atũmwo erĩ. Nĩ Jesu na mũtũmwo. Ĩ, rĩu rĩu ĩ, ũrenda rĩu hau ngira bado ũrenda bata ũhũthĩre hinya. Okay, rĩu nĩ ta Ruco. Ũtũme ũtũme Njarie, wendi. Njarie na mũndũ ũngĩ ti ndĩmũtũme, mũndũ ũngĩ oke anjie kuga ũrĩa ndĩmwĩrire. Ũyũ no wandĩkĩte ibuku rĩa Tito? Paulo. Ai, ei, ei. Hey, hey, hey. Karĩa- Hey, kata hiyo kitu, kata hiyo kitu. Rĩu rĩ, Eh, hi kaba tũngĩrĩ na Kim Kim haha ũmũthĩ. Hey. Tondũ reke nĩ angĩaria maũndũ maingĩ haha tũigue. 17 17 na nĩ rũciũ nĩ tũgakorwo twĩna ambassador Kim Kim gũkũ. Mĩtambo-inĩ live, live. Na mũthenya wa Sunday tũkorwo twĩna Pastor Sam Mwaura. Live, live. Yes. Live on Live, kĩrĩa live, gũtirĩ recorded. Na nĩkĩo eka atĩ Thikũ ici twĩ live na no Twĩ nĩ live, tũthome live. comment nini tu nĩguo andũ mamenye twĩ live. Andũ arĩa mekuo matigakĩrigwo nĩkĩ. Tũgathiĩ ĩno ya mũico ĩrauga asante sana Hena Mwene, Rose Kuria, hau nĩho tũrĩ. wenye Rose na- Kuria, Mary Gitonga. Wenye muna like, ah, we hena ni Miriam. Hena Miriam, hena Arauga atĩrĩrĩ, asante sana wenye muna like na kusubscribe. Ah, thank you so much. Ah, Oi, huyo, mũtige ah, ah, huyo. subscribe ifio Hau matũkinye nĩho ngiri tũrĩ. 200. Roho ya kuelewa, wekelewa mkono kwa kichwa ni fake. Hena Esther Samura, Samuria, Shelmith Mwash, Miriam Keshohe original, Na JW. Kagwe Karanja, Sara Kamau, Waikwa wa Muhuri, Ann Warohiu, Elizabeth mũndũ ũgwĩtwo Rosemary Washuka nĩ ndagũthoma, Eunice Njũgũna. Sarume Wangari. Yes, nũ ũngĩ ũrona? Joyce Muthoni, nũ ũngĩ ũrona tũtathomete? Gĩthĩnji wa Mwangi, oh. Kibe. Oh, nguga atĩ ndĩho. Na matirauga kũrĩa marĩ aya. Ndũng'ũ J Leta Rusho na mwalimu Dasha. Ah, Dasha, Dasha nĩ nyonete andũ makĩcomment mũno. Dasha, Dasha Shix Njoroge, yes, na kuona. Ruth Kamau, yes, na kuona. Steve Chege Waweru CEO. Afu Wey. rĩrĩ, tareke njĩmĩre andũ atĩrĩrĩ, ti ũru rĩmwe thutha wa gũthoma ũguo mũndũ ũmwe akahĩtũka, nĩgetha ta rĩu ĩ tũtiathomire hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga Aefeso nĩ bingaga andũ matigathĩkĩre maathani, andũ monage tarĩ ithuĩ tũrataũra ũru. Ithuĩ hatirokire mũndũ raibu raibu ũragĩthoma. Nĩ habatiĩ mũthenya ũmwe ũkona hahĩtũka mũndũ atĩa, hahĩtũka mũndũ atĩa. Nĩguo. Koguo andũ matigatete. Ĩ tũtiheanĩte ũhoro thikũ nyingĩ gũkĩra iria tũrehete debate. Nĩguo, nĩguo. Koguo atĩrĩ, nĩgetha mũndũ ũcio agoka agathoma andũ makona atĩrĩrĩ, ti ithuĩ tũroiga ũguo. Already mũndũ ũrĩa tuge ũbingaga watho ĩ, ta rĩu ũrĩa wa mbere he ũndũ ũmwe ũrekĩkire. Kim Kim nĩ araprovire wega andũ ũguo tũgĩthiĩ na mbere, nĩ araprovire mabuku marĩa ũngĩhũthĩra gũbinga watho no ma mũndũ ũcio. Mau ma ma Paulo. Nĩ araprovire tondũ nĩmo arathomaga. We. No nĩ araprovire rwanyita Ĩ, ũrĩa nĩguo. tugaga atĩrĩrĩ, no nga nĩtũragiririe atĩ ndagathome. Ta rĩu Aca. nyita wega, ũmenye rĩu ũrĩa harĩa ũgĩ wagagĩra. Ngwĩre harĩa ũgĩ andũ magagĩra magaga ũgĩ. Niĩ ingĩũka njigue andũ matirenda Old Testament ĩ, ngwĩraga tũhũthĩre New. Wanyita kana tiguo twĩkaga? Nĩguo. Ngakũra atĩrĩrĩ, tũtige gũtindĩrĩra Old Testament ĩ, reke tũthome kĩ New ĩno New andũ marahũthĩra. marenda. Nĩguo. Kĩnyite wega. Rĩu tũgagĩũka na mũndũ ĩ, ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, ng'ania ti mwega, ũkona rĩu arathoma we mũndũ ũcio. Ĩhĩ, ndikwaria Twĩ mũno sawa. niĩ. Ĩĩ, rĩu atĩrĩrĩ, nĩ ndauga atĩrĩrĩ, mana ti mega, wonage mũndũ andũmĩra nĩ ndĩ ndauga thĩinĩ wa comment kana nginya WhatsApp ndiheana namba, wonaga mũndũ andũmĩra Galatia. Oh. None atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra Isaia ti mwega ĩ, ingĩhũthĩra Jeremia gũkwĩra ũguo arĩa ngũkwĩraga. Ndingĩanjia gũgũbũci. Nonyita? Oh. Ũngĩnjĩra ndũthomaga Musa ĩ, atĩ wĩ wa Jesũ ĩ, njũkaga na Jesũ mũtheri. O ũthomere rĩu Jesũ. Ũcio Ĩ, nĩguo ũcio njĩkaga. ũthomaga. Nĩguo njĩkaga. Ngakuria nĩ ũretĩkĩra Jesũ, ĩ, tũgĩce reke tũthome Jesũ. Oh. Nonyita? No rĩu ũrera mũndũ atĩrĩrĩ, ng'ania ti mwega, agũthomera. Ini mandĩko rĩu magoka ta twendi make. Ũkaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ĩ, tũtinanyitana. Tũtinanyitana karĩ kĩ kĩũru. Haya, Salome Wangari, Mumbi Kimani, Shelmith Mwash, Eunice Njuguna Mso, Samuel Mundia, Ate George from Gitau, Egypt. Steve Chege Wabero CEO watching from London, Toronto, all the way from London. Nginya kũrĩa ngari itangĩthiĩ no ndege. Maureen Mwangi. Tarehe Karaithi Karaithi no arũe Karaithi rĩ. Atĩ njĩra ndehe Karaithi. Karaithi nĩ rĩrĩa hiũkagĩrwo ũkona raigua ya gwĩta funda. Anyway, Sarah Kamau, James Mugo, Danson Muirure, Purity Shiko, Robert Mwaura, Mombi Kimani, Esther Maina, Anastasia Wangoi, It's D, Mumbi Kimani, Ann Warueno, Angela, Miriam, Keshohe, Keshohe original, Mother Njeri, Kate Gitahi, Pastor Sam Mwaura. Na muthenya wa Sunday twina Pastor Sam Mwaura guku. Angĩkorwo wĩna kĩroto hihi ũngĩenda kũria mũthenya ũcio, by the way, topic ĩyo tũramĩdedicatire nĩ ũndũ wa iroto. Ũngĩkorwo wĩna kĩroto ũkĩenda kũria mũthenya ũcio, wende hihi gũtaũrĩrwo ũguo, hiyo siku tutakuwa hapa na Pastor Sam Sunday kutoka saa 3, tuko hapa, ama kutoka saa 2. Nĩ ngũruta poster ndĩmũikĩrie. Tũthiĩ na mbere na maandĩko maitũ. Ngwĩciria nĩ ndatambũra andũ. DJ KC, karibu sana. Tuma rĩrĩ Johana 17 verse 3, ngũkinyĩte kĩ? Thoma 4 rĩu. Thome 4. Ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ ngũgocithĩtie. He mũndũ ũrahũra thimũ haha. We nawe mũndũ ũyũ wa kĩrĩa, no nginya ũhũre thimũ atĩ ũranginja kana nĩ live? Nĩkĩo ndarigwo atĩ aranjĩra nĩ nguga ndaramenya. Oh. Inya ĩrauga atĩrĩrĩ, Sauti ilikuwa imepotea handũ. Aya. Ũkĩandĩke harĩa comment-inĩ areka atĩ Reke ahũre We. akene. We nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Amba ũtige. No woiga ciugo icio? Nĩ Jesu. Mũhunjia ndakĩmugĩre. Atĩa? Ahunjia nĩ mamugĩre. Jesu nĩ arĩkĩtie wĩra kana ndarĩkĩtie? Nĩ arĩkĩtie. Arabu Ũguo nĩ kuga atĩa? Wĩra ũrĩa Jesu atũmirwo arute nĩ arĩkĩtie. Ũcio ũngĩ tũrerwo extra nĩ ũrĩkũ? Kahe wĩra tũrerwo extra? Tũkĩragwo atĩrĩrĩ, ũhoro wanjĩrĩirie Jesu akua. Oh. Ũhoro ũrĩa watũmire Jesu oke already ona atakuĩte nĩ arĩkĩtie. Atiguo aroiga? Tiguo tathoma rĩu. Nĩguo. Wĩna verse 4 rĩngĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, we nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Ya thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Okay, ũrĩa waheire ndute. Na rĩu, awa, ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Koguo arahoya cokio kiugo ũrĩa arĩ tene thĩ ĩtana Ĩtanagĩa. Rĩu rĩ, ũkĩnyite wega. Nona harĩa rĩu harakĩgĩa thĩna. Wa mbere nĩ andũ matarĩ a watho uga kwarĩrĩria watho. Ũndũ ũngĩ, tũrahũthĩra kiugo kũmenya. Nguonie andũ a watho nĩkĩ mahũthagĩra kũmenya. Thomera ibuku rĩa Johana 3 kwanjia 1. Johana 3 kwambia 1. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodemo, na aarĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesu ũtukũ, akĩmwĩra, "Rabi, nĩ tũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai." Atĩ? Rabi, nĩ tũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai. Ta nyita wega. Nikodema nĩ etĩkĩtie Jesu? Kwarĩ mũndũ wa thiritũ ya Afarisai wetagwo Nikodema, na aarĩ mũnene wa Ayahudi. Ũcio agĩthiĩ kwĩ Jesu ũtukũ, akĩmwĩra, "Rabi." Nĩ amwĩtĩkĩtie. Akĩmwĩra nĩ amũĩ. Koguo e mbere. Nĩoĩ. Ahunjia nĩ gwĩtĩkia Jesu. Oh. No mũndũ wĩ watho-inĩ nĩ kũmenya Jesu. Ta rĩu niĩ akĩrĩ kũmenya Jesu, na iguaga mũndũ agĩkũria, "Nĩ wĩtĩkĩtie Jesu?" Niĩ ti gwĩtĩkia Jesu, nĩ njũĩ Jesu. Okay. Nanyita? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, twĩkaga nĩgetha ũmenye mũndũ nĩ wa maĩ, twĩkaga tũmũroraga na watho. Ũmenye mũndũ nĩ wa ma. Ĩĩ. Nanyita? Ta tũthiĩ na mbere, ũroraga maũndũ marĩa areka. Ndũroraga atĩ roho nĩ angũrĩria Jesu nĩ wa ma, ti maũndũ ta macio. Ĩĩ. Rabi, nĩ tũĩ we ũrĩ mũrutani umĩte kwĩ Ngai, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ciama ici wĩkaga Ngai atarĩ nake. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra, "Ndakwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ aga gũciarwo rĩngĩ, ndangĩhota kuona ũthamaki wa Ngai." Kĩnyite wega. Nyita wega. Haha hena maũndũ merĩ nĩgetha hatikagĩe contradiction. Jesu rĩ, tũcoke he Johana. Johana ĩ, abatithanagia na maĩ. Nĩguo. Ũnyite wega, Johana mũbatithania abatithanagia na kĩ? Na maĩ. Na maĩ, rũĩ rĩu rĩ. Nĩ augire ũrĩa ũroka thutha wake aribatithanagia na kĩ? Na roho. Na roho, na roho na mwaki, tiguo? Icio nĩ ndũ rĩu ũkungia mwaki. Roho na mwaki ti nĩ kuga atĩa? Ũkamũkĩra roho, wamũkĩra roho rĩ, Arabu ũgakunda kĩrĩa, ũgakunda betũrũ. Ti gũkunda betũrũ. Gwĩtagwo atĩa kũhĩtũkĩrio mwaki-inĩ ũguo? Karoho karũga mwaki. Nyita wega. Kiugo Ndũkaiye ĩ. Andũ merĩtwo ndũkaiye. Ndũkaiye. Jesu akiuga, reke tũhũthĩre ndũkorage. Jesu akiuga ona ndũkana, ona ndũkanarumane. Ũcio nĩguo mwaki. Ũcio nĩguo roho na mwaki. Aha. Au. Thomera Johana 6:63. Johana 6:63. 63 irauga atĩrĩrĩ. Mwaki nĩ gospel. Roho rĩ, nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. Koguo Jesu akiuga atĩ ndĩra akamũbatithia na Johana akiuga Jesu agoka kũmũ tondũ akamũbatithia na roho nĩ kuga atĩa? Nĩ nĩkĩo gwathire? Johana ahũthagĩra maũndũ marĩa ma cokai watho-inĩ. Johana ndarĩ na injiri. Ũnyite wega. Jesu nĩwe woka na injiri. Ũnyite wega. Johana, Jesu nĩwe woka atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe woka kũhanda mũthingi tondũ nĩwe gatũrũme. Nĩwe woka kũhanda mũthingi atĩrĩrĩ, mwerĩtwo ũũ, rĩu ndamwĩra ũũ. Mwekĩrwetwo ũũ, ndamwĩra ũũ. Mwerĩtwo ũũ, ndamwĩra ũũ. Yaani atĩrĩrĩ, nĩwe wambatia watho maita 10, ti Johana. Rĩu maita mau 10 ĩ, nĩmo marakũriũhũra kĩrĩu. Marakũriũhũra ũgatigwo wĩ miũku ũguo. Atĩ ũndũ ũngĩbuata Jesu. Hĩ. Wa. Ona ndũngĩbatara kwĩrwo ũbuate Musa. Ũramwĩra ũrerũrwo kwĩ rĩu nĩ Already rĩu nĩ Amerika. Ndũngĩkuhĩrĩria. Ethĩiniĩ. Tikirika. Ethĩiniĩ. Na by the way, example waheire njega, waheire njega mũno. Ũngĩrwo atĩrĩrĩ, na ndũgakinye Naikuru. Mũndũ ũngĩ oke akwĩre atĩrĩ, rĩu tiga Naikuru, Ndũkanakinye ũroke ũkĩre Naivasha. Rĩu ũkoraga njangiri Naikuru. Ndĩngĩkinya, Ndĩ cia ĩgũkĩragĩrwo Jesu. Naivasha. Ndĩ cia Jesu. Jesu arakwĩra ndũgake, twĩ Nairobi ithuothe. Musa agakwĩra ndũgathiĩ kũ? Naikuru. Jesu agakwĩra ndũgakĩre kĩ? Naivasha. Naivasha. Rĩu ũgakora njangiri Naikuru atĩ nĩ cia Jesu. Niĩ tũtirĩ maũndũ macio ma Musa ma kũgirio ũthiĩ Naikuru. Ithuĩ tũrĩ a Jesu, no, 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 ũhoro ũcio wandĩkĩtwo Na ngoro-inĩ. Jesu akwĩrire No, no, ũhoro, ndũgakĩre no, no, Naivasha. no, no, ũhoro ũcio wa, wa, Wandĩkirwo ihengere-inĩ cia ngoro citũ. no, nĩ, no, no, ũhoro ũcio wa rĩrĩ, ũhoro ũcio wa ndũgathiĩ Naikuru, wandĩkĩtwo ngoro na nĩkuo rĩ. Koguo atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ngoro-inĩ, no nĩ gĩtharia. Ũhoro ũcio wa ndũgathiĩ Naikuru rĩ, Wandĩkĩtwo ngoro-inĩ. Wandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ. No nĩkuo rĩ. Nĩ Jesu. Nĩkuo Na rĩ. Jesu akwĩrĩte ndũkagerie gũkĩra Naivasha. Andũ nĩ ndiũĩ kana maranyita. Jesu akũnyitaga njĩra-inĩ ya gũthiĩ kuna watho. Ũcio nĩguo ũira. Tondũ he andũ maroragia ũira nĩ kĩ? Ũira nĩ kũgirio gwĩciria kuna watho. Kũgirio gwĩciria kuna watho. Ĩĩ. Ũkĩrona ndũgeci? Ndũgecirie. Watho wothe ĩ, ndũgecirie kũuna. Ĩyo nĩyo injiri. Ũcio nĩguo wĩtagwo ũira. Rĩu wanyitithania ũhoro nginya ũhoro wa nabii. Nĩ ũi? Ũira. Ũcio nĩguo ũira. Koguo ĩ, Ngai. Kwa mũhiano, ĩrwo atĩrĩrĩ. Ka tũtige kũhũthĩra Ũria tu. Tũtige kũhũthĩra example ĩyo. Tũtige kũhũthĩra, hũthĩra tũmĩhũthĩre. Ĩyo ũraigua ũkĩenda. Kehana atĩa hihi? Tuge mũirĩtu erwo atĩ ndakanathiĩ kwa mwanake. Musa aramwĩra ndakanathiĩ kwĩ mwanake. Ĩhĩ ndakana, Musa aramwĩra ndakaneke atĩa? Reke tũhũthĩre example rĩrĩ. Mwanake arerwo ndakanakome na mũtumia wene. Ĩtiguo? Nĩ Musa. Ĩĩ nĩguo. Rĩu mwanake agacoka, na ningĩ Jesu akera mwanake ũcio ndageke atĩa? Ndakerire mũtumia we? Ona kwĩrirĩria, Ĩĩ. ndũgecirie. Rĩu ũkora nĩ hĩndĩ marĩkia no nĩ a Jesu. Niĩ ũhoro ũcio, no no ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ngoro thĩiniĩ. Rĩu wandĩkĩtwo kũ? Tondũ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ũbatiĩ rĩrĩ, ũbatiĩ ũhoro ũyũ mwandĩke ĩ. Ũnyite ũhoro ũyũ mwandĩke ĩ, nĩguo ũbatiĩ gũprove kana wĩna roho. Tondũ, ngũrie kĩũria, ngũrie kĩũria kĩhũthũ biũ. Nguonie wana, nguonie wana ũrĩa gũthiaga. Tũbatiĩ gwĩtĩkia Jesu. Nĩ atũkuĩrĩire. Na agĩthi-, na nĩ okire agĩhingia. Nĩ twerirwo Jesu okire akĩhingia maathani ithenya ritũ. Kana nĩ ndĩrahĩtia ngiuga ũguo? Nĩguo nĩ tũrerirwo ũguo nĩ Ambassador Kim Kim. Jesu ahingirie kĩ? Na nĩ ahingirie maathani. Rĩu tũrabatara kĩ? O kũrũmĩrĩra Jesu. Kũrũmĩrĩra Jesu. Kĩhunjio nĩ gĩa kĩ? Mũndũ ũcio agĩũkaga kũhunjia nĩkĩ? Ahunjagia kĩ? Nĩkĩ? Angĩkorwo no kũrũmĩrĩra Jesu. Ĩgũkĩra andũ marũmĩrĩre Jesu. Hau ũguo Ngai ta rĩu reke ngwĩre, arĩa andũ tũngĩhingũrĩra mahũre thimũ thaa ici, andũ makwĩre, ta rĩu ũnyite wega, andũ arĩa wonaga ũguo makĩanjia andũ arĩa manjĩtie kũrũmĩrĩra watho ĩ, he mũndũ watete Bibilia ĩno, akauga ndakamĩthoma. Nĩkĩ? Amĩthikĩrĩria ũrĩa ĩrathomwo. Rĩu nĩ aiguĩte ũrĩa tũrathoma, akona nĩ njega. He andũ magũrĩte Bibilia. Mũndũ ũgũrĩte Bibilia hau atũhũrĩre thimũ tũprove. Namba nĩ icio hau, zero seven two Manyita. four three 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 He one mũndũ three. ũcokereirie maandĩko marĩkũ? Maya. Nĩ Kana no ahũre na nĩ WhatsApp kũmenya kana na atĩrĩrĩ, kĩrĩa. Ehe. na akauga atĩ haiya, ithe nĩ ibuku rĩa goro ũguo. Tũtiamenyaga. Tũtiamenyaga. Nĩguo. Ithe nĩ gũthomerwo twathomeirwo ũru. Nwanyita? Nĩguo. Rĩu he mũndũ ũkũnjĩraga ona arahũragĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ. Ndwĩre andũ acio maũndũ macio maroiga. Tũcoke twĩke ĩ, nĩmo tũtũrĩte twĩkĩte. Oh, marĩa marerwo meke. Ta rĩu niĩ, Mm. niĩ nĩ ndĩrauga andũ mabuate watho nĩguo. Nĩ marĩ makorwo magĩbuata. Matirĩ makorwo magĩbuata. No ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkia Jesũ ĩ, kandũ matatũrĩte metĩkĩtie Jesũ. Nĩ metĩkĩtie. Nĩ andũ arĩa othe manahakwo maguta mahakĩtwo metĩkĩtie Jesũ. Kũ? Onokorwo no ciero. Ehe. Onokorwo nĩ mũndũ nĩ ekũhakwo ũguo kwamba, onokorwo nĩ gũkwambatambatwo ĩ. Nĩguo. Bata mũndũ ũcio ekĩte atĩa? Mũndũ ũcio ekire ũguo ehotheire Jesũ. Nĩguo. Nwanyita? Koguo rĩu kwĩ andũ macokereirie ũhoro. Rĩu rĩ, mũndũ agĩcokerera ciĩko ĩ, mũndũ ũngĩ arageria kũmũhũra atige. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ngũrie atĩrĩrĩ, rĩu ĩ, nĩ Jesũ itoĩ? Rĩu niĩ ndĩranegenio tondũ ndiũĩ Jesũ kana nĩkĩ? Nĩ ũĩ Jesũ. Rĩu ĩ, koguo nĩ ũbatiĩ gũcirithio ũngĩ. Nĩ niĩ ndĩreka ũndũ ũngĩ extra kana nĩ ũrĩa ũrũgamĩire he Jesũ? Na ũbatiĩ, nĩ wĩna right ya gũcirithio ũngĩ. Nĩ ũrĩa ũreka ũndũ ũngĩ extra. Rĩu ĩ, rĩu niĩ ndĩrerwo cuka, amba ũcuke kidogo. Rĩrĩa tũragiana na andũ, atĩ ambatai kidogo. Ndiko ũranyita? Rĩrĩa tũrera andũ atĩrĩrĩ, tageriai kwambata hanini ĩ. He mũndũ ũrauga atĩ mũtikambate. Tondũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrauga atĩ wĩtĩkie Jesũ ĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka ona ũmwe. Ũrerwo ũkorwo wĩ thĩinĩ wa Jesũ Nĩguo. na ũkorwo ũgĩathĩkĩra watho wa roho. Ngũria atĩrĩrĩ, watho ũcio wa ihengere wandĩkagwo nũ ngoro? Nĩ Jesũ. Ĩĩ, nĩ roho. Nĩ roho. Nĩ roho. Na tondũ nĩ ciandĩkagwo roho-inĩ, nĩ roho wandĩkaga ĩ. We wĩ roho ũkire gũtwandĩka? Aca. Ĩ ti roho kĩandĩkaga. Ĩ, nĩ Tondũ ma. atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ watho ĩ, ũbataraga kũheanwo, ũnyite wega, ũbataraga kũheanwo, nĩgetha atĩrĩrĩ, roho oke ningĩ gũteithie kũririkanaga ũrĩa tũrakwĩrire. Ĩ, nĩguo. Wanyita? Na wanyita maũndũ macio ĩ, ũkongererwo mangĩ. No ndokaga wĩ kaf, roho wa ma. Reke tuoe thimũ ĩno, ngwĩciria nĩ mũndũ ũrenda gũtũpruvĩra nĩ aragũrire Bible. Hello. Hello. Ĩ, amba ũhorahorie na hau. No ahoria? Mũndũ ahũra thimũ, Amba. akahakikisha nĩ ahoria. Ĩ, tondũ video haha tũrĩ, ithuĩ itũ ĩ mbere. Ĩ, nĩguo. Ĩ mbere seconds cigana ũna. Koguo we wetereire atĩ wigue wanjia kuga harũĩ. Nĩguo. Ona no tũrĩkie kwaria wigue rĩu nĩ hĩndĩ ũrakinya. Rũgano-inĩ rũu. Rĩu we okorwo nĩ ũrenda kwĩigua. Oi, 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 oi. Rũgano rũu rũtingĩhotekeka atĩa? Rũtingĩhotekeka. Rũtingĩhotekeka. Ningĩ ndahũrĩrwo no nĩ arenga. Sawa. Rĩu rĩ, hĩ, o hanini. Njoe ĩngĩ. Hello. Hello. Andũ nĩ mahorie thimũ. Nĩ mahorie kĩrĩa? Andũ nĩ makohoria hau marathikĩrĩria. Nĩguo. Mũndũ mũndũ ageke atĩ. Ona reke twambe tũthiĩ na mbere, rĩu ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũgwĩka atĩ nĩ akwandĩka tu comment ndĩmũthome. Tondũ ngwĩciria ndoya thimũ nĩ he handũ tũgũte mbaũ kana? Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, andũ matireka atĩ. Mũndũ ndarabuata ũrĩa abatiĩ. Nĩguo, Rĩu nĩguo. ngũria atĩrĩrĩ, tondũ ĩno nĩ thimũ ĩ. Mũndũ ahũra thimũ ambaga gũthikĩrĩria. Kana abatiĩ gũkorwo augĩte harũ. Harũ. Rĩu aramba gũthikĩrĩria na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, kana nĩ akinyire. Mau nĩ mahĩtia marĩa areka. Handũ athiĩ na mbere kwaria, nĩ agũkinya baadaye. Nĩguo. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. We, rĩu rĩ, ũguo rĩ, wauga kĩhonia kĩa maũndũ mothe. Nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma, na ũrĩa arekirie. Ma watho rĩ, Mhm. kũringana na ũrĩa ndĩrona andũ makiuga atĩ anga nũ ũngĩhota kũrũmĩrĩra mawatho anga 600 ma kĩrĩ. Mhm. Mawatho 600 ma kĩrĩ marĩkũ? Akĩrĩ ũtaũri wa ihe kĩhengere kĩa mbere na gĩa kerĩ. Ũguo ũcio nĩ ũtaũri. Ĩni. No maathani Nĩ nĩ 10. mawatho Nĩ na nĩmo 10. 10. No rĩu ũtaũri maathani macio matakĩkweretheire nĩ kĩ wega. Maathani nĩ 10. Ĩĩ. Tondũ nyonaga andũ makiuga nũ ũngĩhota kũrũmĩrĩra Ngai. Rĩu ĩ andũ nĩ matige wana. Ndũria atĩrĩrĩ, ngoria andũ. Mhm. Ngai akĩheana ĩ maathani macio aheaga mati. Ta thomera thĩinĩ wa Deuteronomy. Deuteronomy cigana? 30:11. Deuteronomy. Kana nĩ ũgũthoma 40? Deuteronomy 40. O harĩa ũkwenda thome. Ndĩkinyĩte 40, nderĩtwo nĩrĩ 40. Oh, Nĩ mũndũ. wĩna ndemano we. Mhm, mhm. 30:11. 30:11. Eh. Nĩkauga atĩrĩrĩ. Mhm. Tondũ rĩ, Mhm. rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ Mhm. rĩtikũgĩtĩire hinya Nĩ kuga ti rĩritũ. kana rĩgakũraihĩrĩria. Ehe. Rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ Mhm. atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩ, Ehe. nũ ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩre atũrehere na atũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage. Ũguo rĩrĩ. Amba ũtige, amba ũtige na- ona tiga na ũhoro ũcio. Mm. Amba ũtige, ona tiga na ũhoro ũcio. Mm. Ngoria atĩrĩrĩ, Mm. ũcio aroiga matingĩhotekeka ĩ, Mm. nĩ arĩeka akaremwo. Ona nĩwe waheanĩte. Na nĩ harĩ mũtino. Mm. Ndie thoma thĩinĩ wa Jeremia. Jeremia 23. Nĩ mũrĩ, nĩ harĩ mũtino kuga. Haiya, nĩ harĩ mũtino kuga? Kuga nĩ maritũ. Hau nĩho andũ me, hau nĩho andũ mateagĩra mbara. Serious? Nginya mekaga sure nĩ maritũha. Nginya kuga nĩ Nginya maritũ. rĩu, nginya rĩu ndũngĩhota. Ngira igua kairĩtu ngira. Nĩwona? Wona mũtumia waku ũyũ, Eh. akorwo atĩ ona ndũrĩ na shughuli. Wona- Ona kairĩtu. Ũigũrana kũrĩ Rĩu wathani- gwathiĩ atĩa? Wathani kawawire maũndũ atĩ. Eh. Atĩ ini kandaoire matumbo rĩu ngũkũ nĩ yoka. Ngĩtiga nyama. Eh, rĩu ngũkũ nĩ yoka. Ũkanjia ũguo. Nĩ Jeremia cigana? Hatarĩ Ngai ũragũkonyora. Ehe. 23. Mhm. Jeremia 23. Ĩĩ. Kwambĩrĩria kĩ? Eh, thiĩ na harĩa mũico wa 34. Mhm. Atĩ 34. ambia Simon aongezee sauti. We, sauti ĩrĩkũ we? Thauti ĩ sawa? Thauti ĩ sawa. Na ndirĩ ndĩrona mũndũ Nĩa- ũngĩ complain. Na ni Haya, 34 ĩrauga atĩrĩrĩ, Mhm. naho ha ũhoro wa anabii na athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa magwetaga kiugo kĩu kĩa ũhoro mũritũ wa Jehova rĩ, Mhm. ndirĩ hingo itakaherithia mũndũ ũcio ona andũ a nyũmba yake we. Nĩyo na rũciaro rwayo. Hau nĩho andũ mahĩtĩirie. Andũ nĩ Kuga- ku- andũ nĩ matige gũthaka na Ngai. Njũragia atĩrĩrĩ, Ĩ. njũrie kĩũria kĩhũthũ. Mm. Simon mũtumia na Ngai nũ mũgĩ? Ĩ Ngai rĩu ũrora nĩkĩ kĩu ũrakompare? Eh, nĩkĩo ndoria ũguo tondũ akĩrigwo andũ marenda tũrie. Ĩ nĩ mũtumia. Nĩkĩ? Ĩ mũtumia nĩ mũgĩ. Mũtumia nĩ mũgĩ kwĩ Ngai. Mũtumia no agĩe mwana amũhe gĩtheri. Mũtumia? Mm. Ndangĩmũhe. No Ngai akĩũmbire mũndũ akĩmũhe watho atangĩhota. Oh. Koguo nũ mũgĩ? Kũringana na andũ. We? Mm? Kũringana na andũ nĩ mũtumia. No rĩu ndikwendaga kuga ũguo. Nĩ ũguo ũrathongithia. Nĩ ũguo ũrathongithia. Nĩguo andũ me nĩguo atĩrĩrĩ, Mm. nako gakĩruma Ngai. Ngai nĩ kũruma arumagwo. Nĩwona kuga watho nĩ mũritũ? Mm. Nĩ kuona Ngai ndarĩ hakiri. Atĩ- Nona ũguo andũ moigaga atĩ Ngai akĩona watho nĩ warema agĩcenjia. Mhm. Nĩ kũhũthia Ngai. Mm. Tondũ atĩrĩrĩ, ũkinyanĩru wa Ngai nĩ wora. Mhm. Angĩkorwo Ngai no auge ai amwĩrĩte mũtigatharie kũrĩa ah kana mũtharie. Mhm. Ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Mm. Caitani etagĩrĩra hau. Mm. Ndakwĩra Ngai angĩgarũra kiugo gĩake. Mm. Caitani rĩu nĩwe ũngĩũka namba ĩmwe. Nake akehĩta. O ta ũrĩa ndũraga muoyo noguo kiugo gĩakwa gĩgũtũũra muoyo. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtagwo atĩrĩrĩ igũrũ. Ĩ. Gĩtagwo mzee wa siku. Mzee wa siku ti Ngai. Gĩtagwo ũguo kũ? Nĩ igũrũ. Ai. Gĩtagĩrwo ũguo kũ? Control room tiyo ngũkwĩra thiĩ Oh. Danieli. Ti mzee wa siku. Mzee wa siku. Na- Nĩguo wĩtagwo the agent of days. Oh. Nĩ kiugo Ah. mzee wa siku. Yo. Gĩthomera Gĩthwaĩri. Danieli cigana? Hmm? Danieli cigana? Danieli 7. Kwambĩrĩria cigana? Ndothome 21. Ona ũkĩthoma 21. Kana ũthome 9. Thoma 9 tuone. Ibuku- oh. Ndĩrathomaga comment. Danieli 9. Mhm. Kwambĩrĩria. Danieli 9 andũ athome na gũkũ bado kũrĩ andũ marahunjia gũkũ comment-inĩ. Kwĩna injiri ingĩ gũkũ comment-inĩ. Kwĩna hunjia rĩ. Ĩĩ, kwĩna hunjia thate gũkũ comment-inĩ gũkĩrĩ injiri ĩngĩ ĩrathiĩ tondũ ndakĩona rĩrĩ ũkĩarĩria atĩ kana nĩ ũgathio matu-inĩ. Oh. Thĩinĩ wa comment comment-inĩ Rĩu nĩ wambire kũhunjia kũu. Ĩyo nĩ wauga atĩ gũtirĩ gũthiĩ matu-inĩ. Reke Ũkaigua atĩrĩrĩ rĩu mara discuss ũguo. Ĩ. Ũkaigua atĩrĩrĩ Ruco ndwarie ũhoro ũcio wa gĩkĩrĩa. Ah. Wa gũthiĩ matu-inĩ. Ĩ, Aya, Danieli 9 cigana? Wanjĩra nyambĩrĩrie kĩ? Danieli 7 wanjie 9. Ai, wanjĩra 9 kana 7? 7. Ũgĩkũrĩte 7 ngakwĩra twendi wani ndakwĩra kana wanjie 9. Danieli 7 nyambĩrĩrie 9. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehe ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu Nĩguo. mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo maarĩ ma mwaki ũgwakana mũno. Ĩno nĩkĩo nĩ gĩtĩ kĩa watho. Kĩu nĩ gĩtĩ kĩa watho. Na nĩkĩo nĩ gĩtĩ nĩkĩo gĩtĩ kĩa Jesu. Original form. Ũcio nĩ Kĩa Jesu ka kĩa Ngai. Ti kĩa Ngai kĩu. Ũcio erwo nũ? Aretwo atĩa? Ũrĩa tũire ho kuma o tene na ũgĩikarĩire. Ta thiĩ ta tuguthũka twendi wanu tuone. Tondũ wanu ĩrauga atĩrĩrĩ. Atĩ kĩu we gĩtĩ kĩu nĩ kĩa judgment. Nĩguo kana tiguo? Ndiũĩ. Tiguo herwo. Gĩtĩ ikĩigwo. Nĩ kĩa judgment. Okay. Ĩtiguo twathoma hau. Amba thome twendi wanu nĩgetha tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa New Testament. Tondũ wanu ĩrauga atĩrĩrĩ. Na ngĩroragĩra ndonire Rũtharĩkĩire. Rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngĩrũ reke njokere. Na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa Ũtige. kĩhoto. Andũ nĩ au? Danieli nĩ andĩkaga maũndũ maritũ mũno. Aca ti kũritũha. Andũ nĩ au? Ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maratuĩrwo nũ? Nĩ ũyũ wĩikarire gĩtĩ-inĩ? Etwo atĩa hau? Rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria nginya ũrĩa ũrĩa ũtũire ho nĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene. Ũrĩa ũtũire ho nĩwe jaji. Okire. Ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe nĩ Ngai. Nĩtwanyitana? Marĩtwa ma kũrĩa igũrũ. Oh. Ũrĩa ũtũire ho ĩ, Jesu etagwo ũguo tondũ Ngai augaga o ta ũrĩa ndũraga muoyo noguo kiugo gĩakwa gĩgũtũra. Na nĩwe kiugo. Jesu nĩwe kiugo na atũrĩte kuo kuma o tene. Prove thĩinĩ wa Mika 5:2. Mika ĩkoragwo ĩno 5:2. No rĩrĩ, we Bethlehemu Efiratha, Efiratha rĩ, ona harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa, na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, nake kĩhumo gĩake arĩ oho o tene na tene. No kuo aciarirwo Jesu exactly kuerwo. No kuo exactly. Nĩkuo aciarirwo. Ũcio akĩrĩ we warathagwo. Na arĩ kuo kuma o te, arĩ kuo kuma o tene. Okay. Ndiũĩ nyita. Tũthiĩ kĩrĩa nĩgetha tuone twerwo hena jaji, twerwo hena ũratua cira nĩwe ũtũire ho, na hena kĩ? Hena ũyũ wĩ igũrũ mũno. Tũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Johana 5, twendi wanu, tũmenye tũtabautice. Jesu atũhe ũhoro. Okay. Thĩinĩ wa Johana 5, twendi wanu. Ĩrauga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ. Amu-rĩ, o ta ũrĩa ithe okĩragia arĩa akuũ, o ta ũrĩa ithe okĩragia arĩa akuũ, akamekĩra muoyo, noguo mũriũ nake ekagĩra andũ muoyo, o arĩa ekwenda gwĩkĩra. Thiĩ na mbere. Amu-rĩ, ithe ningĩ ndarĩ mũndũ atuagĩra cira. Cira nĩ wa Ngai. Cira ĩ. Cira ĩ. Ndarĩ mũndũ atuagĩra cira. Cira ĩ. Cira nĩ wa Ngai. Ndĩ hacenjirie rĩ? Ũtoĩ watho wa cira rĩ? Ũtui wothe. Ũtui wothe wa cira rĩ? Korendire watho nyingĩ mani. Ciugo ciothe ũracithoma watho. Ũtui. Ũtui wothe wa cira rĩ, nĩ anengerete mũriũ. Koguo mũriũ nĩwe ũretwo mũtũri ho. Tondũ nĩwe ũroka gũtua cira. Nĩguo. Na rĩu mũriũ gũka gũtua cira ĩ, ndaroka rĩu e ũũ. Aroka e original form. Nĩkuo kũguũranĩrio kwa mũrũ wa mũ. Tũmenye njĩra, tũmenye thawani na nga, Na ngano. kũu nĩkuo gũtua cira. Haya, he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ haha kĩũria ngũria. If God can't give the law and break it, ask him why Jesus broke the law of the Sabbath. Matthew 12. Soma, soma hiyo kitu. Thank you very much. Mathayo. Thank you very much. Haya, na reke Asante. nĩandĩkĩte thama nji nene ũreciria. Thoma ĩyo, thoma Matthew kĩrĩa, 12, Mathayo 1, ĩyo. 5 nĩngũthoma. At that time Jesus went through the Thoma Bibilia-inĩ. Mathayo ikũmi Na mũndũ nĩandĩke verse theri. Nĩ tũĩ twĩna Bibilia haha. Twĩna nginya ya ibuku. Mathayo ithano kĩ? Matthew? 12. Mathayo cigana? 12 nĩguo njĩra. Mathayo 12 verse. Mathayo reke ndore wa njĩra 12 verse 1 to 5. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩgera mĩgũnda-inĩ ya ngano mũthenya wa thabatũ, na arutwo ake maarĩ ahũtu, magĩgĩtĩka gũtua ngĩrĩ cia ngano, magĩcihũta makĩrĩa, magĩcihuta makĩrĩa, gũcihuta. Nĩũ. Nao Afarisai mona ũguo makĩmwĩra atĩrĩ, arutwo aku nĩ megwĩka ũrĩa ũtagĩrĩirwo gwĩka mũthenya wa thabatũ. Nake akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtathomete ũrĩa Daudi ekire rĩrĩa ahũtiĩ, ona andũ arĩa maarĩ nake, ũrĩa atonyire nyũmba ya Ngai na akĩrĩa mĩgate ĩrĩa yaigagĩrwo Ngai, ĩrĩa atagĩrĩirwo Na mbere ũigue nĩ arutwo. kũrĩa. Na mbere ũigue nĩ arutwo. Tondũ andũ maigagĩrĩra Jesu. Ĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa we mwene, kana andũ arĩa maarĩ nake tiga o athĩnjĩri oiki. Ona ningĩ kaĩ mũtathomete watho-inĩ atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa maarĩ hekarũ-inĩ mĩthenya ya thabatũ nĩ mathahagia thabatũ na matitũmwo na matituo ehia. Nĩ tarĩ thaa ici ũguo ĩ. Nĩ haha ũguo nĩ tũraruta wĩra. No tũraruta wĩra wa kĩ? Tũraruta wĩra wa kũhunjia. Nĩ tũraruta wĩra no tũtirĩ guilty. Nĩ ũrĩ kwanyita? Okay. Tondũ nĩ watho igũrũ rĩa watho. Kwĩ watho igũrũ rĩa watho. Thomera harĩa ũguo rĩrĩ. Rĩathani-inĩ. Thomera rĩathani. Gũtua kĩrĩa ngano rĩrokĩra kũ watho igũrũ rĩa watho. Nĩ Afarisayo marĩ na fitina. Nĩkĩ? Rĩu maugaga nĩ magetha, nĩ tarĩ kũgetha. Na nĩ kuoya moire makĩria nĩ ũndũ wa kũhũta. Jesu enda gũprove atĩrĩrĩ, mũndũ ahũtiĩ no eke atĩa? Ti atĩ no ũruge, no woe kĩrĩa kĩ ready. Ta rĩu no woe irigũ ũguo, ũrĩoe mũgũnda ũguo ũrĩe, ndũrĩ na mahĩtia. O gũtua nĩkuo kwarehe thĩna. Rĩu atĩ rĩu atĩ tondũ nĩ moya ngano ũguo marigitha maikĩra kanua, atĩ nĩ marauna thabatũ. Ĩndĩ andũ Afarisayo marĩ na fitina. Na hau ti Jesu, nĩ arutwo mekire ũguo. Tũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere kana thiĩ rĩu rĩngĩ. Thiĩ hau ũguo. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, bado he andũ ma commentaga makauga atĩrĩrĩ, Jesu nĩahonagia mũthenya wa thabatũ. Rĩu haca Jesu we mwenyewe, tondũ hau ĩti arutwo. Rĩu he Jesu haca ĩ, nĩ ũrĩa maũndũ marekaga thabatũ. No ngũmwĩra atĩrĩ. Thoma Thama twendi inyanya. Thama. Rĩathani rĩa thabatũ. Thama twendi inyanya. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. Ũgeka kĩ? Maũndũ maku mothe. Maũndũ maku mothe. Koguo maũndũ mothe megiĩ Ngai no wĩke thabatũ na ti mehia. Oh, maũndũ megiĩ Ngai. Ĩĩ. Haiya, ũguo no njũkage haha Sunday tũgoka tũkahunjia. Ndũgirĩtio. Ĩĩ, ndũgirĩtio. Tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩgiĩ Ngai. Ĩĩ. Ndikũranyita. Ũndũ wĩgiĩ Ngai ndũgirĩtio. Ta rĩu kwa mũhiano. Mwana akĩrua na thikũ 8 ĩ. 7:21. Johana. Johana. 7:21. Kĩwatho ĩ. Mwana angĩkinya thikũ 8 thabatũ abatiĩ kũrua. Mũndũ ũcio ũramũithia na mehia. Johana 7:21. Nake Jesu agĩcokia akĩmera atĩrĩrĩ, ndekire ũndũ ũmwe na inyuothe mũgakĩgega. Rĩu rĩ, Musa amũheire kĩrĩra kĩa irua na ti atĩ rĩoimaine na Musa. Ĩĩ, rĩaumĩte na kũu kwa Iburahĩmu. Rĩoimanire na athuri arĩa a mbere. Na inyuĩ nĩ mũruithagia mũndũ mũthenya wa thabatũ. Akorwo mũndũ nĩaruithagio mũthenya wa thabatũ nĩgetha watho wa Musa ndũkae kwĩhio-rĩ, kaĩ niĩ mũndakarĩire nĩ ũndũ ndatũmire mũndũ ahone guothe mũthenya wa thabatũ? Nĩwanyita rĩu? Koguo nĩo maranjanji kĩ? Ũnyite wega, nĩo maranjanji ũru. Rĩu kũnjanji kwa Afarisayo ũru ĩ kũrehetwo nginya ũmũthĩ. Rĩu nĩguo andũ manjirie Ũguo gwĩka aya no atĩa. Afarisai. Arabu ũnyite wega atĩrĩrĩ, Jesu we mwenyewe ĩ nĩwe mwathi, augaga, "I am the Lord of Sabbath." Nĩwe mwathani wa thabatũ. Kuga nĩwe mwathani wa thabatũ nĩ kuga atĩa? Tondũ Nĩwe ndaiguire mũndũ wathaga akiuga atĩrĩrĩ, thabatũ. ta thikĩrĩria, ndaiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ, nĩwe twĩ thĩinĩ wa mwathani na ithuĩ athani a thabatũ. Aya. Ngĩrigwo haya, ĩ ĩka nĩ tuĩka Jesu. Nĩ kuga Jesu nĩ mwathani wa thabatũ nĩkĩ? Nĩ kuga nĩwe watho. Nĩwe wathaga thabatũ. Nĩwe watho wa thabatũ. Nĩwe watho. Kiugo kĩu ndũkarute wĩra thabatũ nĩwe. Rĩu we nĩwe, njũrie mũndũ, we rĩu we nĩwe, we nĩwe rĩu. We We nĩwe nĩwe Jesu rĩu. we. Rĩu we nĩwe rĩathani rĩu. Ndũka Tiwe. nĩgetha rĩu arauga wega, "I am the Lord." No rĩu tondũ andũ matianyitire Jesu nũ ĩ, Nĩguo. nĩkĩo matukanagĩrwo, mũndũ akanjia mũndũ akanjia maũndũ make. Haya, comment ĩno ĩgũthiĩte na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, "At that time Jesus went through the grain field on Sabbath. Nĩwe wathoma na His disciples were hungry and," okay, nĩ Luke, your disciples, okay, which was, ah, ũguo no ici anyandĩkĩire. Oh. Ũkandĩka ibuku rĩtheri nĩ rĩiganu. Twathoma Sawa. na gĩkuũ. Wanyandĩkĩra ibuku nĩ tũgũthoma, reke tũrore kĩũria kĩngĩ. Ehe, he mũndũ ndĩrona akĩgwetwo haha, ndiramenya nĩ atĩ augĩte, nĩ ndageria kũrora comment yake. Oh, Ndiramenya. Ben Israel. Ben Israel nĩ ataragĩria akauga ũhoro wĩgiĩ tũbuatagĩrĩra Jesu mũthũngũ na Jesu ndarĩ mũthũngũ. Ĩĩ. Arenda atĩa? Ĩhĩ, tigũkĩ akĩrehe comment ĩyo haha ũguo atĩ gũtirĩ Jesu mũthũngũ. Ona bado Jesu atagĩtagwo rĩtwa rĩu Jesu akĩtwa akĩhũthĩra ũguo nĩgetha andũ matikore, etagwo Yehoshua original rĩtwa na short form Yeshua. Kĩheburania. Okay. Ũkuona atĩa? Hena kĩũria kĩngĩ? Ngwendaga gũtambũra andũ aigana ũna kamũira hoke kĩũria kĩngĩ. Na ndĩna Sarume wa Ngarĩ, Twambe twĩke atĩ Francis Njogu, Aran Mwangi, Maureen Mwangi, Robert Mwaura, Florence Njoki, Francis Njogu nĩ ndamuona rĩngĩ, Maureen Mwangi, wako huku, wako wengi sana sana sana. Hey! Na video ta ici nĩcio ndĩmwĩraga mũgacĩa mũno mũno nĩgetha andũ othe magakinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwega. Tamba tige tareke kĩũria gĩũke. Talk about marriage. Tũtingĩaria thaa ici ũhoro wa, tũraria ũhoro wa watho thaa ici, tondũ na kĩhiko no gĩtũme andũ maigue ta mangĩ we kĩhiko tũrĩkĩra life ĩmwe. Aya, no ũkwenda Kĩhiko twarĩrĩrie peke kĩhiko? yake, kĩhiko peke yake, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa tũgwĩka, tondũ already twĩ irima. Na nĩ twarĩtie ũhoro wa taithi. Ĩni. Nĩ moĩ ũguo. Ũhoro wa taithi nĩ twarĩtie na Kamũira kĩũria kĩmwe gĩũke tũgĩthoma rĩ. thĩinĩ wa Mathayo 23 23. Kamũira kĩũria kĩmwe gĩũke rĩ, ndĩmwĩre atĩ ndĩna broti ndĩramwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa he mũndũ ndona njũria haha ũhoro wa broti icio, nĩ rĩu twĩ live, ndangĩhota gũcokia thutha. Ndĩmwĩre atĩ broti icio tũrakwenderia ciringi 130,000 na ciĩ harĩa handũ twĩtaga Kithioko. O wĩ Kithioko ũgũthiĩ o ndagĩka 5 ũkinye harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ, handũ hetagwo kwa Mũthũci, na broti ici cihutĩtie barabara. Producer, nĩ ũkũnjĩkĩra tũbica tũu nĩguo andũ mone? Okay, thank you so much. Mũgũnda nĩguo ũcio nĩ mwawona, nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Mũgũnda ũcio ũhutĩtie barabara na nĩ kũndũ kwega. Ĩyo nĩ rami ya Garissa Road. Kuma rami-inĩ ĩyo no ndagĩka nini, no rĩu barabara ĩyo ya kũingĩra na nĩ ĩrekĩrwo rami, nĩ barabara ĩgwĩkĩrwo rami. Mũgũnda ũcio ũhutĩtie barabara ĩyo ngakwenderia ciringi 130,000, broti cia 50 by 100, na oho nĩ ngũheaga mweke wa kũrĩha oro kahora, whereby no wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Warĩha na installment ciũkaga ciringi 150,000. Nona ũrĩa gwĩ kũndũ kwega, kũndũ gũthiĩte na mbere, kũndũ gũkũrĩte. Mũgũnda ũcio ũkomeire o bara na ũgakomera taũni ĩyo ĩ hau, kũndũ kũrĩa kwĩna mathukuru, kwĩna thitima, tondũ nĩ wakĩigua wĩ bara-inĩ ũguo, na kũgũithia thitima no cirĩ o hau, no thitima ũkũgũithia ciĩ hau barabara-inĩ. Kwĩna maĩ na no ciringi 130,000 peke yake, just 130 Kenya shillings. Na ndirĩ na tũburoti tũingĩ, no tũnini tu, no tũnini, no tũnini, tũburoti tũnini. Ũguo ngakũria atĩrĩrĩ, we nĩkĩ ũraria na mĩheno? Amenya nĩ ũraiguĩka. Nĩ producer ũranjarĩria. Producer witũ nĩ mwaganu, tigana nake, ndona aroka kwaria na mĩhehu. So mwĩtĩkĩre mũndũ ũrĩa ũkũnjũrĩtie ũhoro wa mburoti icio, nĩ ndacigweta na ndakwĩra nĩ ciringi 130,000 cash, na installment nĩ 150,000, na nĩ wona cihutĩtie barabara na ndirĩ na Grace nyingĩ. Motho. Nĩ Grace gũthira Motho. cirathira. Mko karibu sana. Namba ya thimũ nĩyo ĩyo hau, 0715. Ndĩroneka wega nĩ ũndũ he itũ ĩigĩrĩirwo igũrũ, itũ ĩigĩrĩirwo igũrũ weyo. Nĩ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ĩyo nĩ namba ya Tayari Witness. Lands and Housing. Na ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 33 3313, 0724 33 3313. Wakĩhũrĩra rĩ, no kwaranĩria tũkwaranĩria. Wĩ kũnene, we wĩ diaspora na nĩ ũkwenda kũgĩa na broti, ngwĩraga ndũkaigue wĩna thĩna, because it is very easy. No gwĩtia mapu, ũgwĩtia tũgũtũmĩre. Ndagũtũmĩra mapu, ũcagũre. Wacagũra, ũgacoka ũgatũma documents ciaku, gĩbandĩ, na kĩndũ gĩtagwo KRA PIN, na ũgatũma gabica gaku. Watũma indo icio, ngakũhe account kana tũgakũhe account, ũgekĩra mbeca. Okorwo ũrenda kũrĩha cash, ũgakĩrĩha cash, ũgatũhe mweri ũmwe kana mĩeri 2, title ĩgakorwo yauma, na tũgũtũmagĩra title nginya wĩ kũrĩa ũrĩ. So mwĩ karibu sana sana, broti icio citanathira. Yes, Ruco, kwenda atĩrĩrĩ. Grace Motho, nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. He mũndũ ũkoria atĩ ũhoro wĩgiĩ two witness. Ĩyo nĩ topic ng'ima, atĩ nĩgetha andũ maelewe wega, tondũ tũngĩgweta thaa ici ũguo andũ megũtigwo makĩrũa. Road to the end, oh. Ũcio njiguaga agĩtwo wa nyina. Oh. So ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Na rĩtwa rĩake hau. Okay, ciũria iria ndĩrenda kũria kana topic ĩrĩa ĩngĩ ngwenda tũrehe rĩ, ndirona ta mathaa maitũ magũtwĩtĩkĩria. O thaa ici? Ĩ, thaa Oh, ici. he. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrona nĩ almost Producer nĩ aumĩte atĩa kũnene. Na no arathiĩ kũndũ kũngĩ wĩra. Ithuĩ no tũrarĩha, no producer rĩu ndarĩ kuo. Na ti producer ũrĩa witũ, andũ mamenye ũguo. Nĩ producer ũngĩ. Producer witũ nake nĩ ahũragwo nĩ mũtumia wake. Ndarĩ. Tiguo we? Ndarĩ. Ndarĩ. Oh. Ndarĩ nĩ Nĩwe atindaga akĩhĩka akĩnjĩra nĩ akwenda kũinũka tene. Nĩ kĩrĩa. Ũguo Nĩ maũndũ athiaga gwĩka. No nyende tũmacokerie ngatho, Ruco, andũ arĩa othe mauma online, Enlighten Media Na Show ma Rapture. Rapture nĩ tũkwarĩrĩria, nĩgetha andũ mamenye ũhoro wĩgiĩ rapture, na rapture ĩ opposite biũ. Nona rapture ĩ opposite biũ na ũrĩa andũ moigaga. Nĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa rapture na ũhoro wa nĩ nguonete tuorio Two ũhoro wa witness. Wa kũguũrĩrio. Ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũhoro wa kũguũrĩrio. Ah, rĩu nĩ moto moto. Gĩtũmi kĩarĩo, gĩtũmi kĩarĩo nĩguo andũ maka understand twĩna injiri ya maheni kana tũtirĩ. Arabu andũ nĩ mataũ na ngwĩciria andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mataũkwo wega atĩ mũndũ ndaheanaga ndeto cia kwene. Ndeto iheanagwo nĩ ene kuo. Rĩu angĩkorwo nĩgetha ũmenye kana watho no ũthire kana no nginya wambe ũmenye watho. Wamenya watho ĩ, ũmenye Ngai ũheanĩte na gĩkĩro kĩrĩkũ na ũheanĩte nĩkĩ, nĩgetha ũhote ku understand no ũthire kana ndũngĩthira. Wanyita? Tondũ ũtamenyete ndũngĩmenya. Very true. Ndũngĩmenya. No nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, waheanĩtwo na njĩra ĩrĩkũ na nĩkĩ, na ũhana atĩa, na ũkinya ha, ũhana atĩa, hinya waguo nĩ atĩa. Wanyita? Na watho wacokaga gũcapũtwo nĩ injiri ya Jesu ĩrĩa aririe we mwenyewe gũkũ thĩ atanakua. Rĩrĩa arĩkirie gũkua nĩguo yekĩrirwo seal, ĩgĩtuĩka injiri ĩyo nĩ ta igongona. Koguo wamĩathĩkĩra, angĩkorwo nĩ ũrarĩ mũmaraya, ũmũthĩ ũyũ ũtige, na ũtige nginya gwĩciria ndeto ĩyo, ũtherete taira. He mũndũ Tũmaũndũ tũu tũgakorwo twĩ twega. Ũranjĩra watho ti mũritũ. Nguona atĩrĩ, no ta ũrĩa mathabu secondary school maheirwo logarithm table kana calculator kũhũthia ũhoro na foramu na answers will ever be the same. Jesus Alafu we- came like the log table. Arabu ĩ, ta imagine atĩrĩrĩ, arabu nĩ nyenda atĩrĩrĩ, mũndũ ta makani nĩ ndigagwo mũndũ ũcio arauga atĩ watho nĩ mũritũ ĩ, ũrĩkũ? For example, mũndũ akatũhe for example, ta rĩu ĩ, no ũgĩ atĩrĩrĩ, akanga ũndũ mũna ndũngĩka. Arabu ĩ, nĩ he maũndũ maunagwo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo me Matukanĩte. Andũ ahoi a caitani na ahoi a Ngai. Okay. Tondũ rĩrĩ, tarĩu kwa mũhiano ĩ, ngwĩre kaũndũ gakũrakarie. Ndawa ici ndawa ici ithondekagwo ĩ. Ebo tige mũndũ angĩgĩa mwana nĩainũkaga na kĩrĩa Okay. na njogu. Ũtware kũ? Ũngĩinũka nayo yake rĩu njogu. Ĩtiga gwĩthondeka ndawa. Eh, Nĩyo ĩthondekaga, nĩyo karia ya ndawa. Tũrĩkie show. Nĩyo karia ya ndawa. Tũrĩkie show. Nĩkĩ? O ũguo. Nĩkĩ? Nĩndarakara. Ũndũ kwĩrĩte nĩngũrakarie. Ĩcoka nĩyo. Andũ aya nĩ oru. Andũ aya nĩ oru. Andũ aya Ithondekaga ndawa ciaku. nĩ ndawa ici maramoja. Ici maramoja. Ah. Ndawa. Aca. Ũgĩthiaga atĩrĩrĩ, ndawa indo ithatũ. Ndawa indo ithatũ. Ĩ kĩndũ kĩ mũgiro. Ndawa. Eh? Ĩ painkiller. Wanyita? Rĩu karia, hena karia. Rĩu karia ĩyo nĩ kĩndũ kĩ mũgiro. Wanyita? Na hena karia kĩndũ kĩ mũgiro na rĩu rĩu kĩrĩa gĩa kũhoria, kĩrĩa gĩa kũhoreria. Mekĩra kĩndũ kĩ mũgiro nĩkĩ? Nĩ kweheria andũ Ngai-inĩ. Na nĩkĩo wonaga ndawa ingĩ nyingĩ cikĩheanwo. Na nĩkĩo ona rĩrĩ, ndawa ĩhũthĩrĩte hinya mũingĩ, no ĩrendio 10. We, Nĩgetha we. tũkue. Ũguo tũtigacoka kũmeria ndawa icio. Ndawa icio, Ngai, yani andũ atiega. Nĩ ta rĩu ĩ, nĩ ndawa ici tũnyuaga gũkũ o matinyuaga thondeki. Nĩkĩ? Ndiũĩ. Yes, yes. Rĩu rĩ, tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo na topic icio twakorwo tũkĩgweta ũhoro wacio haha. Na ũndũ wothe ũngĩenda twarĩrĩrie gũkũ twĩna Ruco, no ũtũkomentere hau kana no ũtũ text na namba citũ cia thimũ. Ngwĩciria nĩ ũraciona hau. Niĩ namba yakwa nĩ zero seven two four three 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 one three, zero seven two four triple three three one three. Ya Ruco nĩ zero seven five five sixty seven fifty seven, zero seven zero five five sixty seven fifty seven. Na merĩ kĩrĩa? Tũkonana rĩrĩ. Tũkonana Thursday. Nĩkĩ? Andũ matikaurie atĩ kathiĩte kũ. Matigakũrie atĩ kathiĩte kũ, matigwo magĩkũrũithia. Tũkonana Tiga Thursday. kuga mũthenya ũrĩa tũkonana haha tondũ tũtikonana Thursday rĩu ũguo. Ũguo macio nĩ mawoni maku. Tũkonana Thursday. Tũkonana Thursday. No nginya tuonane mbere. Yes. Thimũ-inĩ? Physically. Nona? Tũkonana Nda kuga kĩmwĩrĩ. Arika. Ndakũrehe mwerekero ũngĩ. Arika thĩ mĩtambo-inĩ. Ndona nĩ hakũrehe mwerekero Rĩu ũngĩ. hau nĩ ũndũ wa itherũ ũguo, itherũ, itherũ ũguo. Rĩu he ndaugĩte ndĩna gũkũ ibaramari. Ũbaramari. Mĩtambo-inĩ. Wa kameme. By the way. Atĩ ndĩna gũkũ keca. Na gũkũ gwathani nĩ keca. Gwathũkĩte kwanyitanĩte ĩ. Aya, Ngai, Ngai. Andũ ndaugire, aya, ĩkacai moiga. Aya, nĩ wathikagĩrĩria? Ĩ, niĩ ngiuga, aya, kacai moiga atĩ. Ngiuga, we twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Ĩtagwo coverage, ũrĩa wa kũ- Nĩ twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Nyumanĩte na gũkũ keca. Ngĩgeria kũmenya Ona kĩrĩa. Lucy arakĩnjĩra tũtigetererie Thursday nĩ kũnene mũno. Tũrenda Ruco Monday. Ngai. To Sunday. Rĩu nĩwona? Rĩu Atĩ- ũmenye we nĩwe ũkwĩmenyithia kũrĩ andũ aya. Kwambia kuga hau atĩ woka Thursday rĩ. Yoka Rĩu Thursday. rĩ, ũmenye wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ ũyũ, gũkaga gũkũ kũrutana. Mawĩra macio mangĩ rĩu ũtigane namo. Nĩmo ndutaga ũgucu gucu Bas, ũcio gũkũ nĩ mũtheri. kũrua wa acio rĩ, meroragĩre gũkũ. Tondũ ũmenye rĩrĩa wathiĩ kũrutanĩra na kũu atĩ bara-inĩ ũkĩaragĩria andũ rĩ, he andũ ũtarakinyĩra. Ũguo acio wagĩrĩirwo mere, mwĩroragĩre O gwa meke Simon atĩ, K. ĩhĩ, kana meke atĩ, nĩ kwĩ andũ matarĩ na thimũ. No gũkĩrĩ na andũ marathiĩ. No bado gũkĩrĩ na andũ mathiaga. Ona TV -inĩ nĩ mathiĩ, mũndũ nĩ athiĩ Rĩu kwa atĩrĩ, nyũmba. kwĩna andũ mathiaga rĩu kwĩ bado kũrĩ ona andũ. Oh, Ta rĩu ĩni. twĩ twauma gũkũ, ta rĩu twĩna gũkũ ũguo ĩ, gũkĩrĩ andũ bado me, ta rĩu gũkĩrĩ andũ me Naivasha, Mr Trumpet. Trumpet, e Naivasha, akĩheana ũhoro. Hena ũngĩ wena gũkũ Kiambu, bado. Bado ana Karithi wa Njenga nĩ maraheana ũhoro. Na nĩ Bara. mũthenya ũmwe nĩtũkahana Karithi tũrĩ erĩ, tũthiĩ na we na kamwe na Karithi, tũchambue ũhoro ũyũ. So, Atĩ Ruco kunja kila siku tafadhali. No menye hĩndĩ ĩyo ndĩ Juma, hĩndĩ ĩyo ndĩ wa Naikuru. Man. Oye, atĩ wanjũragia nĩkĩ ndekaga atĩ? Kĩ? Na arabu ũhoro ũyũ wĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ndakũ, hĩndĩ, nĩ ndwanje, ndwanje, ndwoyaga, ndwekaga atĩ, ndakwĩraga ũndehe, ndwandehaga. Gũkũrehe atĩa? Gũkũ mĩtambo-inĩ. Na ndakĩonaga no kĩrĩa. Ti ũguo. Ndathama ũkĩnjĩta. Ndathama nĩguo wanjĩtire ngĩmenya haiya haiya. Rĩu wa kĩũndũ kĩrauga atĩ ĩhĩ thiĩ na thama ĩ. Wee nayo ũhoro wĩ kwanyu. Ĩndi rĩu nona ũrĩa mabundithio mau mathire. Nona kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwe wanjirie kũhũrĩra ngĩrigwo haiya. Nĩguo ndĩratindĩte Anga no akahũrĩra. Rĩu rĩ. Na Saimo wamenya wamũhũrĩra maita maingĩ nĩ akwĩraga. Ta rĩu nona nona ũyũ ũyũ Ben Israel. Ben Israel no ũmũrehe. Ben Israel ũyũ. Nĩkĩ arauga? Nĩ no agwĩke atĩ acio no oke na aheane atarĩrie maũndũ ma watho ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Jesu atĩ twareheirwo photocopy ũguo. Oh. Ben Israel ndũkĩhũrĩre thimũ. Miriam Koshehe thank you mũno nĩ ũrera andũ ma subscribe. Thank you mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth Kesh. Nĩ mwarimũ ũranyandĩkĩra message direct akanjĩra atĩrĩrĩ, mwarimũ retired teacher, watho ti mũritũ nguona atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa ndathoma haha. Aya. Ĩni. Oh, acoka oh oh. Ĩni. Acoka ndĩmĩra direct. Ĩtikio kĩu thomire haha. Nĩ retired teacher. Oh. Nĩ tũchataga nake haha. So tugire andũ aya ũhoro. Ngai wa muoyo mũrathime. Ũhoro andũ aitũ nĩ gwatuka na nĩ mũthenya mũthenya iharĩria kana wa thabatũ? Nĩ mũthenya wa thabatũ thĩinĩ wa andũ arĩa me watho-inĩ, andũ arĩa matarĩ mahotete kuma kwĩ nyamũ na mũhianano wayo. Rĩu koguo no gũgĩthiĩ na gũkĩhurũka na tũkĩrenga video ĩno andũ no gũkĩhurũkĩra ũguo na kũngĩhotekeka ĩ onokorwo hĩndĩ ĩngĩ no tũke twĩke video no kũngĩhotekeka ona Saturday kwaingĩra thabatũ ĩ no tũke twarĩrie andũ o ũguo tondũ nĩ mũthenya nĩ mũthenya wa kwaria rũciũ ĩhĩ nĩ mũthenya wiki ĩno ĩngĩ. Oh, by the way. Tondũ thaa ici akĩrĩ Saturday. Oh, ĩ nĩma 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 nĩma. Thaa ici nĩ Saturday. Rĩu koguo ĩ atĩ rĩu no tũke no bado no tũke tũkaheana ũhoro ũraigua atĩa. Nĩguo. Ĩni. Yes, God bless you so much. Nĩgetha andũ makaigua ta mathiĩ kanitha. Ĩni. Na mũgĩe na ihinda rĩega. Ngai wa muoyo mũrathime. Na mũthiĩ na mbere gũ subscribe. Subscribe ũguo tũkinyie 200,000 ndamũthaitha eroreri aitũ. Tũ subscribe tu nĩguo ũhoro ũyũ ũthiĩ na ũkinyĩre andũ aingĩ. Ruco nyita wega tarĩ ngwĩraga atĩ nyita wega. Ĩĩ nĩguo ũnjĩraga. Nyita no nyita wega hau. Andũ hau. God bless you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Thank you. Mĩra harĩa hau barabara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda. Woya ningĩ barabara ĩyo ũgũthiĩ nayo nginya Kabati, bara ĩrĩa wonaga Kabati ĩĩ, rĩu ũgũthiĩ ũcemanie nayo handũ hetagwo Turia. Okay.